Tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 5 mweri wa kerĩ wa mwaka 2026. O harĩa hothe ũranyitanĩra na ithuĩ, ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku, kũrĩa tũkaha gũthikĩrĩria uge waku we mwĩroreri witũ, o hamwe na uge wa atongoria matiganĩte na ateti kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩra ndama kana kwarĩrĩria mĩhang'o ya kwarĩra ndama cia mwaka wa 2027. Na makĩria nĩ ihinda rĩrĩ twanjĩrĩria kuona ateti matiganĩte makĩanjĩrĩria kwĩyumĩria, makĩanjĩrĩria gũthiĩ kwĩyendia kũrĩ mũingĩ. Nĩ tuonete ciama itiganĩte cia ũteti ikĩanjĩrĩria gwĩthagaya na gũbanga mĩcemanio nĩguo gũbanga ũrĩa ndama cia mwaka wa 2027 igũkorwo ikĩarĩrwo. Mana mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ itũ, na nĩ tũrĩ na atongoria matiganĩte kuma mĩena ĩtiganĩte arĩa magũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo nĩ ndereti itũ. Ngĩkũnyita ũgeni, nĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate Muthoni. Toguo wakorwo ũgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ ndama cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Mũthenya wa ira nĩ tũronire gũkũ State House, no haha hakuhĩ na ithuĩ, atongoria arĩa marakĩenda itĩ 12,353, acio nĩ a kĩama kĩmwe maragĩkinyĩtie kũrĩa. Tũkĩrĩ na ciama iria ingĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa maragĩthiĩ. Speaker wa mbunge ya gĩbũrũri arauga 56% harĩ igana ya mbunge arĩa me mbunge matigũcoka. Ndiĩ kana wanyu nĩ aracoka, ti wa Kate nginya we mwĩroreri we. Nĩ mathabu mau tũgũkorwo tũkĩrora, na hihi nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere? Mbeũ njĩthĩ nao makĩrĩ kũ? Mena mĩeke kana no kũhũthĩrwo hihi gũikia mahiga na marĩa mangĩ? Maya mothe tũgũkorwo tũkĩmarĩra thĩinĩ wa gĩtama gĩkĩ kĩa ndama ya mwaka wa 2027. Ririkana ũkorwo ũkĩara na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ 22488, mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria, ona kũrĩa kwa YouTube tũkĩrĩ kuo mathaa 24, na ndũmĩrĩri yaku nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrora. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci. Na ũngĩkorwo na kĩũria ũguo Ikua agĩkorwo akiuga, twandĩkĩre harĩa. Oho no tũkũrora ciama cia ũteti hihi irebanga atĩa nĩguo gũkuruhania andũ ethĩ, makĩria rĩ tũrorete kambĩini-inĩ cia 2027. Mana mangĩ maingĩ nĩ tabarĩra ĩno, no mbere ya hau twambe twamũkĩra marĩa marahanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, na toguo twakorwo tũgĩtarĩria, tũgũkorwo tũkĩrora marĩa marakĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ magana ma mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Kitui nĩ mambĩkĩte kambĩini ya kwendekithia mũrimũ wa kansa kwanĩrĩrwo ta ũgwati wa kĩbũrũri. Kũringana na atabania a mĩhang'o ĩno, ayuthi aya mathiĩte magũrũ thabarĩ ya kilomita 160 nginyagia mũciĩ wa Nairobi nĩguo gũtwara ndũmĩrĩri ĩno wabici-inĩ cia president iria irĩ nyũmba-inĩ ya Harambee. Matacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa kuona ũrĩa makiri ma akenya mahotometio nĩ marũrũ ma mũrimũ wa kansa. We cannot continue to treat cancer as individual battle. It is a collective struggle and it demands a collective response. That is why I'm calling the President of the Republic of this nation to declare cancer as a national disaster. Such a declaration will open doors for urgent findings, strong policies, and nationwide awareness campaigns. Therefore, we need better access for treatment, more support for research, and affordable care for every citizen of this nation, whether rich or poor, old or young. Cancer does not discriminate, and neither should our Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ambunge kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ manyitanĩire gũtetera thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga ĩrĩ tabarĩra nyingĩ ĩrakinyanĩria matũũra-inĩ thengia ya ũteti ũrĩa ũkoretwo kuo wa kũmenereria thirikari. Ambunge aya arĩa kana manyitanĩte makegiritania na President William Ruto maugĩte ũiguano na ũkinyanĩria wao nĩ thirikari nĩguo ĩrahotithia tabarĩra icio gũkorwo igĩkinyanĩrio. Rĩu makĩũria mũingĩ wa Nyandarua na bũrũri wothe kwĩhanda thutha wayo amu kũrĩ na mawega maingĩ marĩ njĩra. Marĩtie marĩ itũũra-inĩ rĩa Sumbego thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kũrĩa marũgamĩte na tabarĩra cia waki wa wabici thukuru-inĩ wa mũthingi wa Sumbego o ũndũ ũmwe na mũtambo wa maĩ wa ndobori marĩa matanyĩtwo kũguna mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi no ũratarĩria riboti ĩno. Rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria na makĩria wa kũmenereria thirikari, ambunge matiganĩte kuma kaunti ya Nyandarua maugĩte thirikari noyo ĩrĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria tabarĩra cia bata cia kũguna mũingĩ matũũra-inĩ. Barabara ĩyo ũrona ĩtindĩkĩtwo, ndĩna mũndũ ũkoragwo nginya komiti-inĩ ya barabara haha, nĩ harĩ ũndũ arandeithia. Twĩ hamwe? Ndĩna mũndũ ũkoragwo komiti-inĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo budget, na ngĩenda kanyamũ njikĩrio, no nginya njiguane na andũ arĩkũ? Niĩ kũrĩ kũndũ itangĩikio tondũ ndĩ wa first term, no nĩ njũĩ nĩ ngũthiĩ second term njikio kũndũ kũrĩkũ? Halo? No ũkanjikia, nĩ ngeikia kweli? Ngaikio nũ? Muda mrefu sana tumekuwa tukilia, hatuna maji, hatuna stima, hatuna barabara, tumesahaulika. Lakini saa hii tunasema tunashukuru Mungu, tunasema kwa kweli Mungu ni mwema kwa sababu ametukumbuka. Mheshimiwa wanyu tunyitanĩire na tukaregana na thirikari maũndũ marĩa mũrona magĩkĩka na makĩria mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Nyandarua tũrateithĩrĩrio nĩ thirikari ĩno ĩtongoretio nĩ William Samoei Ruto, na nĩ maũndũ kĩaraho ta kĩaraho binafsi ndingĩhota, mheshimiwa wanyu ha ndangĩhota, Umaleb ndangĩhota wika kwenya Mushira na aheshimiwa arĩa angĩ. Ile rami munaona pale, Jiji hawezi weka hiyo rami kama hajaendea mahali inafaa kuendewa. Ni muramenya ũguo? Ni muramenya rami ĩno nĩ mabilioni? Jiji nĩ akĩrĩ na mbeca ta icio cia gwĩkĩra rami. No nginya athiĩ agũthagũthe mũrango kũndũ nĩgetha aheo kĩ? Na kũrĩa agũthagũthĩte mũrango nĩ gwa President William Samoei Ruto. Marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Sumbego Ndaragwa kũrĩa marugũrĩtie tabarĩra ya maĩ ma ndobori hamwe na wabici cia thukuru ũyũ kũrĩa magathĩrĩirie thirikari nĩ tabarĩra nyingĩ iria irathiĩ na mbere matũũra-inĩ ngũrani ta waki wa barabara na wĩkĩri wa thitima gatagatĩ kaingĩ. Tutasaidiana na wewe sisi wana Nyandarua kwa maana tumeshikamana kwa jambo limoja tu, ili ya kwamba watu hawa maisha yao yabadilike na wapate na sababu ya kuchagua viongozi. Kwa sababu si bora tu viongozi, mchague viongozi bo. Administration block. Twina maĩ gũkũ. Nĩguo ndereire andũ rĩrĩa twaikarĩte haha. Nĩ hingĩtie. Mũkĩendaga atĩa andũ aitũ? Nĩ mũrona bara ũrĩa ndehete? Mwendaga atĩa? Andũ a mehemehe tũtigane nao. Ati unafuata mtu ati mimi niko nyuma ya so and so, na hakuna hata maji yenyewe hawezi kukupatia wewe, si ndio? Ithuĩ tũgũikara kũrĩa indo irĩ. Kama sasa mkituona hapa tuko sawa. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Sumbego Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na ndĩrakĩona ona gũkũ tũkĩrĩ nginya na mbeũ njĩthĩ kuma Nyandarua nĩ megũgĩtwĩra tabarĩra iria igĩkinyanĩirio na mĩeri ĩno mwaka ũmwe na mĩeri mũgwanja ĩtigarĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene. Hihi maũndũ marĩa matigarĩte nĩ megũkorwo magĩkinyanĩrio kana hihi no ũteti twakĩambĩrĩria wa kwambĩrĩria kuga nĩ tũgwĩka na marĩa twaugire nĩ tũgwĩka tũtiĩkĩte. Maya na mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩmarora thĩinĩ wa studio citũ cia Inooro TV tũkĩrĩ na mũruna wakwa Kate Muthoni, na ndĩrakĩona nĩ rĩ cemba na nĩ ehumbĩte matonyo ma kwĩharĩria nĩgetha akorwo akĩingĩra na gũtũtwarĩra tabarĩra ĩno na mbere akorwo tũkĩambĩrĩria nĩgetha kumania na hau Tukorwo tukiaranĩria nawe na ũkorwo ũgĩtũhe uge waku tumenye ũrĩa matũra maikarĩte. Kĩti angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra na njĩra yagĩrĩire, no ũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ ya kũrora ndama cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Nĩ ngatho Ikua, nĩ watũtereba na njĩra njega. Na mwĩroreri, kumania na haha nĩ tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ ndama cia mwaka wa 2027. Na tũiga ũhoro wa ndama, tũraiga mĩhang'o ya kwarĩra ndama ici nĩ hĩndĩ ĩranjĩrĩria, nĩ hĩndĩ officially tũrona cikĩanjĩrĩria kwarĩrwo nĩ ciama itiganĩte cia ũteti. Nao nĩ twanjĩrĩria kuona ateti matiganĩte makĩanjia kumũkania, amwe tũkona magĩthondeka poster, amwe makĩanjia gũthiĩ mũingĩ-inĩ gũthondeka tabarĩra itiganĩte ta kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matarĩ marĩhi. Nĩ maũndũ maingĩ tũkoretwo tũkĩona makĩanjĩrĩria gũtabanio kũrĩa matũra-inĩ maitũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ ma na oho no tũgũkorwo tũkĩũrania ĩ hihi ciama cia ũteti nĩ makinya marĩkũ irabanga gũkorwo igĩtacũkia nĩguo gũkuruhania andũ ethĩ, na makĩria kuona atĩ mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ nĩ tuonete andũ ethĩ magĩkorwo na mũrirũko mwerũ kana magĩũkĩrĩria na njĩra nene na makiuga onao nĩ marenda gũkuruhanio mĩbango-inĩ kana ũteti-inĩ na oho kuoya iturwa itiganĩte. Mwena ũyũ wa studio gũkorwo na ndagĩtarĩ Peter Mbaĩ, ũcio nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩbango kĩama-inĩ kĩa DCP, na oho no mũteti, na agĩkorwo agĩtũtwĩra ũteti wake nĩ wa mwena ũrĩkũ. Na oho nĩ tũrĩ na Mathiũ Mũkuha, nake ũcio nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ na oho nĩ ũmwe wa arĩa marenda kũhũranĩra iturwa kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo, nĩ agũkorwo agĩtwĩra ũhoro ũcio. Na tũkwanjĩra nawe Peter Mbaĩ, no wanjĩrĩrie na kũgeithia mwĩroreri na oho ũgĩtwĩre ĩ hihi kĩama-inĩ kĩa DCP nĩwe mũrũgamĩrĩri wa mĩbango, nĩ mĩbango ĩrĩkũ mũragĩbanga gũkuruhania andũ ethĩ na kũma gũkorwo nao mũgĩthiĩ na mbere kũbanga ndama cia 2027? Nĩ wega mũno makĩria, Kate, na arĩa othe maragĩtwĩrorera. Tugaga kĩndũ gĩa bata nĩ gũcokeria Ngai ngatho tuokĩra, muoyo wa Ngai, ũgima wa mwĩrĩ na gũkorwo twĩ muoyo. Macio mangĩ mothe rĩ, Ngai nĩ njene gũtũteithia. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ngoragwo ndũgamĩrĩire maũndũ megiĩ mĩbango na maũndũ megiĩ wonjoria, na nĩ tuge gũkorwo ho kwa andũ, tondũ kĩrĩa bata mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ, wonjoria na biacara na maũndũ ta macio mangĩ mothe. No nĩ nyambe heane ndũmĩrĩri cia macaka. He mũthuri wĩtagwo James Jomo, nĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyota Ward kũrĩa Soi North. Mũthuri ũcio arĩ wa biacara nyingĩ mũno kũrĩa Moro. Aragũraga waru akĩendagia. Wona mũndũ ũngĩkorwo na biacara nyingĩ biũ, no mũndũ ũcio nĩ arathire aroraga mũtumia wake na areita. Nĩ kwĩna maũndũ maritũ marathiĩ na mbere, economy ũguo ĩhana kĩti rĩ, na ũritũ wa matũrĩre rĩ, na ciringi na kĩ na maũndũ ma mũciĩ rĩ, no njĩre andũ aitũ tumeyũmĩrĩrie hanini, tondũ maũndũ maya mathiaga manyitanĩte ũguo. Hihi kwĩna thĩna wa biacara, kaũndũ kangĩ ũguo, magathiĩ mũciĩ ũkona andũ nĩ meruta muoyo, nĩ meka kĩũndũ nĩ ũndũ hihi ũrĩa mũtũrĩre ũhinyĩrĩirie andũ. No nyende kwapiri kũrĩ andũ aitũ tũmĩrĩrio hanini tu. Ningĩ maũndũ nĩ maritũ kĩ gĩothe, maũndũ ma bithi na kĩ na nyũmba, ningĩ rĩ, maũndũ maya moka tũrũ mothe macokaga nyũmba. Andũ makiriranĩrio hanini, tũkiriranĩrie tu, tondũ tũtigũgĩkwo ũru na ithuĩ twĩke ũru, tondũ ningĩ ũngĩkua ngoro thaa ici rĩ, maũndũ mega mahapeni ũrĩa Ngai tũrahũpu rĩ, ndũgũkorwo wĩho. Koguo heane pole kũrĩ itũra rĩu rĩothe na bamĩrĩ yothe na andũ othe a Moro, arĩa othe maramoĩ, na njuge please Ngai atũteithie. Rĩu njoke njuge atĩrĩ, Kate, ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩtie gĩthurano gĩkĩ kĩroka, percentage nene ya ahũri a kura kũringana na statistics nĩ andũ ethĩ below 35 years. Ta kĩama, ona tũgĩthiĩ kũregister kĩama ũguo nĩ twamenyaga, na nĩkĩo ithuĩ harĩ NEC itũ ĩrĩa njikaragĩra thĩinĩ wa NEC, National Executive Committee, harĩ andũ 27, andũ 10 na nĩ andũ young people. Harĩ acio about 7 nĩ andũ below 35 years, na ingĩ nĩ Gen Z, na to gũkorwo tu me hau metagwo youth sector. Ndũĩ rĩu kaingĩ youth mathiĩ ciama-inĩ rĩ, maheagwo representative ya youth kũrĩa kĩanda. Ũmwe wao nĩ deputy national vice chairman, a lady, na nĩ twĩ nginya twĩna ma national youth leader me executive inĩ harĩa igũrũ itĩ iria nene cia vice Koguo, president na kĩ gĩothe. Itemi rĩao nĩ rĩronekana na uge wao nĩ ũraiguo. Maikaraga To gũkorwo tu hau. Maikaraga NEC na makaria, makaiguo nĩ party leader ũguo, no kaigua maũndũ marĩa mararĩrĩria rĩ, nĩ maroywo. Tũrĩ very, twĩna very vibrant national youth league, na youth league ĩyo rĩ, tondũ nĩ mũirĩtu wĩtagwo Wanjikũ Wathiga, ena 47 counties, o kũndũ gũcagũranĩtwo mũtongoria wa youth, nake na timu yake ya kila sub county, ĩgathiĩ timu yake nginya wodi. Thaa ici twĩna we haha, tũgũcoka tũthiĩ timu yake ĩnyite nginya polling station ya andũ mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie. Koguo rĩ, to kuga atĩ tũkorwo tũkiuga etererai nĩ mũke mwambatĩte ũguo na kici citũ ciothe iria tuge executive committee citũ cia county at the county level, kwĩna gĩkundi kĩa students na youth arĩa marũgamĩrĩire nĩguo hakorwo na ũgirĩrĩki na gũkorwo atĩrĩrĩ, tũtirĩ kwaria ũhoro wa andũ arĩa magoka hau atĩ tũmaconsider me hau o ene metha-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũraugire atĩrĩrĩ, Nĩguo tũhote gũkũria mbeũ njĩthĩ rĩ, gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ itĩ cia MCA tũkahe mbeũ njĩthĩ. Rĩu ti kwaria rĩu nĩ twaria tondũ nĩ aingĩ njugire atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa arĩa maikia kura rĩ, koguo rĩ ti favor tũrameka, nĩo aingĩ. Koguo tũtikuga atĩrĩ tũreka andũ favor ĩ nĩ ũndũ wa kũmahe 70% tondũ nĩo the numbers. No secondly, kaũndũ ga bata mũno rĩ, tũramahe nĩkĩ? Nĩguo twanjie kũmakũria kuma MCA, tũmakũrie mathiĩ MP, mathiĩ ũguo arĩa rĩu meki arĩa magacagũrwo. No nyambe ndarie kaũndũ kaingĩ rĩrĩa twaria arĩa magacagũrwo rĩ, Kate, itĩ cia MCA Kenya ng'ima rĩ nĩ 1400 only, 1450. Nĩguo itĩ cia bunge nĩ 290, cia senator na kĩ gĩothe. Tũrauga atĩa? Tũrauga rĩrĩ, onongorwo ndũrathiĩ gũcagũrwo rĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ, thiĩ wĩyonithanie na kĩama, ongorwo nĩ kaunti yaku, sub county yaku, ward yaku, tondũ ti andũ othe magathurwo. Hena angĩ magakorwo na mĩeke ya mawĩra ma county, mĩeke ya national government, mĩeke ya kũrĩa kũngĩ kĩama-inĩ tu ya thirikari rĩ, nĩ tũkahota kũmaingĩria. Angĩ matuĩke CEC, nĩguo nĩ athomo aingĩ mũno, most of them mena degree, angĩ mena masters, nĩguo matuĩke CEC, matuĩke CEO, matuĩke director ka kaunti-inĩ, angĩ macoke mambatĩre. Tuone atĩrĩrĩ, nĩ twaihũria makaunti mothe. Koguo to gũcagũrwo tũ rĩrĩa twarĩ gũcagũrwo rĩ, nĩkĩonaga kĩti andũ mahũranagia gũcagũrwo, ũkaigua ndũrĩ na mwĩto, no ũyũ atĩ nĩguo ũmenyeke rĩ, nĩguo ũgateithĩka nĩ kĩama rĩ, no mũhaka uge nĩ warũgama. To mũhaka andũ othe marũgame. Kĩti, let me clarify, okorwo ndũrĩ na mwĩto wa ũtongoria na ũteti, tiga gwĩtwarĩra andũ. Andũ, reke ngwĩre, mĩoyo ya andũ rĩ ti kĩndũ kĩhũthũ. Okorwo ndũrĩ na mwĩto direct wa gũtika no ũtete rĩ, na nĩ ũiguaga wega ũngĩenda gũteithia andũ rĩ, na no sacrifice indo ciaku rĩ, rũgama. No ĩkorwo ndũrĩ sure, please wĩrutĩre kĩama-inĩ. Kwĩ kĩndũ gĩtagwo professional skills. Professional nĩ rĩrĩ, ti andũ a marũgamĩte, nĩ arĩa mokaga gũsupport kĩama. For example, thirikari tu ya governor rĩ, he itĩ nyingĩ mũno cia andũ arĩa masupportĩte kĩama, monanirie atĩrĩrĩ, to kũrũgama mendaga, no matũteithie kĩama. Koguo ithuĩ wĩigĩrĩrĩki witũ nĩ namba ĩmwe, na ndĩrauga ũguo o mũthenya na ndiĩtigagĩra hĩndĩ yothe kĩti wanjĩta gũkũ kwarĩria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, tondũ hau nĩho ithuĩ tũrĩ ta kĩama. Haya, haya. Na mũtongoria witũ akorwo akiuga maũndũ marĩa atigarĩtie we, nĩ twathondeka kĩama gitũ kĩa DCP, twĩkĩre atongoria acoke amemante, tondũ rĩrĩ he no mũhaka tũmĩkicua atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtigũtũra ho, andũ angĩ no mũhaka moke. Kaũndũ kangĩ ngĩte nĩ important njĩkĩtie kũmenya ũndũ ũmwe, hĩndĩ ĩrĩa tũrauga atĩ 70%, 75% ya youth itũ nĩ magatuĩka MCA rĩ, nĩ ũrorete statistics, 95% maticokaga, mathiaga itĩna rĩrĩ. Ĩka statistics nginya gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Tũrenda gwĩka atĩa? Nĩ tũrenda tũmateithie genuinely. Ũrĩa gwĩkaga rĩ, mathiaga kũrĩa magaikio moko-inĩ ma magavana maingĩ, magatecwo, magatecwo nĩ magavana, makaimwo mbia cia macinani kũrĩa nĩo maroneka gavana nĩ ũrire, makahũrwo, raia kauga matiramateithia. Tũrenda atĩrĩrĩ, tũgũkorwo na mentorship program, twekĩra youth aya tũtikũmatiganĩria. At least ona mũndũ agĩthiĩ matĩna merĩ eteithie, nĩ tondũ wathirita rĩmwe Tũgũka waikio hau mbere. maũndũ macio mangĩ mothe tũgũtigania. Aya, ona no tũkũrora ĩ hihi nĩ mũrarora wĩigĩrĩrĩki wao, tondũ ũguo waiga ti mũndũ wothe ũngĩtongoria, na he amwe marenda gũthiĩ na wave ĩno ya andũ ethĩ. No nĩ tũgũka hau, twambe tũigue kuma kũrĩ Mathiũ. No ũgeithie mwĩroreri no twanjĩrĩrie gũtwĩra ĩ hihi we Gatũndũ North andũ marauga atĩa, na makĩria andũ ethĩ gwoka kũrĩ ũteti ũrĩa wanjĩrĩirie kuonekana mĩena ĩtiganĩte na kwĩgariũra icigo-inĩ itiganĩte. Nyambe ngeithie mwĩroreri wothe o harĩa arĩ Kenya ng'ima. Ha marĩtwa makwa nĩ engineer Matthew Mũkuha Mwangi, na nĩ engineer wa gũthoma, ti engineer ya kwĩigĩrĩra, first class honors. Na nĩkĩo tũraugire rita rĩrĩ tũkĩingĩra siasa ya 2027 tũrenda gũkorwo twĩna andũ athomu. Ũhoro wa tũgege is done and gone. Tũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ siasa ya Gatũndũ North kũrĩa gwitũ, kũrĩa Nobu, tondũ nĩ mũrakĩmenya gũkoretwo kũhuana, nĩ tũkoretwo na kĩndũ gĩtagwo misrepresentation, na nĩ tũkoretwo nyingĩ twĩ mwena ũrĩa mũru wa thirikari wa bũrũri, na nyingĩ tũgakorwo tuonekete kaĩ tũtarĩ na ũigĩrĩrĩku ũrĩa wagĩrĩire. Wa kerĩ, nyambe hoe apology he mũkenya wothe wanatihio ngoro, wanakorwo wikĩtio handũ ũkona nĩ ma Gatũndũ North nĩ mahĩtirie nĩ gũtũthurĩra mũmbunge ũrĩa wĩho. Nĩ wĩhia witũ, nĩ wĩhia witũ, nĩ wĩhia witũ mũnene, ma matuoherei. No kũrĩ oro ũguo, na ithuĩ nĩ tũtuĩte itua rĩngĩ inene mũno kũrĩa gwitũ twĩ ta mbeũ njĩthĩ. Nĩ tugĩte rita rĩrĩ no nginya tũcenjanie na tũcenjie mentality ĩrĩa ĩkoretwo ĩho, na nĩkĩo tũrauga mũyuthi, mũyuthi nĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa ũtongoria, na kwĩragwo ita rĩtarĩ njaũ nĩ kũhuka rĩhukaga. Twara tũratwĩragwo atĩ ayuthi nĩo atongoria rũciũ. Rũciũ nĩ rũkinyĩte. Ndĩ ta mũmbunge ũrĩa ũkũingĩra Gatundu North, he maũndũ maingĩ ngwenda mũno twambe tũkorwo tũkĩrora mũno. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩku na kũheithia andũ gĩtĩo, atĩ ona angĩkorwo tũrenda gwĩka maũndũ manene atĩa na tũtiratĩa humanity, nĩ gũkorwo nĩ tũbĩrĩte the main cause ya leadership. Gũgĩthiĩ na discussion ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ ciama gwa kahinda gaka, Gatundu North ithuĩ gwitũ twĩ one term na tũtirahenania, no tũtirauga nĩ kĩama kĩrĩkũ tũrathiĩ nakĩo. Nĩkĩ? Wa mbere rĩ, opposition nĩ yagĩte gũkorwo ĩkĩonania the correct position. Na the mighty ĩrĩa menayo na tũkahoya na ihenya na ihenya mawe manyitane nĩguo tũhote gũkorwo na mwerekera. Mũthenya wa ira nĩ mũronire UDA nĩ marathiĩ maraikara thĩ mambia gũbanga mĩbango yao. Onona kũrĩ oro ũguo, no ngiuge nĩ twagĩte gũkorwo na sincerity twĩ ta atongoria. Ndona mũthenya wa ũmũthĩ andũ matukũranĩte mbara kũrĩa social media nĩ gũkorwo arĩa kũratuĩka mararĩ aspirant nĩ andũ marathiĩte magethwo na kũu, makagũrwo tũkũbia, magoka makerwo ingĩrai kũrĩa nĩtũkũmũhe 10,000. Mũico wa ũhoro amwe maraheirwo 2,000 na amwe 3,000, angĩ makaheo 5,000. Tondũ tũtirĩ na ũma wa ũhoro ũcio, ndũkawarĩrĩrie na tũtirĩ Nĩguo. na mwena ũcio nĩguo macokie. Nĩguo, thank you. Ngĩthiĩ na mbere, tũke tuge ũhoro wĩgiĩ maendeleo, tondũ mwananchi kĩrĩa arenda thaa ici rĩ, ndarenda ũhoro wĩgiĩ atĩ okwĩrĩrwo ciĩranĩro, ndarenda gũkorwo atĩ akĩheo atĩ o promises each and every day. Na nĩkĩo tũrauga rita rĩ no nginya tũcenjie. We have to replace beans with brains. Mũgĩkũyũ wa Mount Kenya thaa ici atuĩkĩte reduced to the prodigal son ũrĩa warĩ Bible-inĩ. Nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? Nĩ ũronire mbica ĩrarĩ kũrĩa Gatũndũ atĩ atumia marahata mũcere na mboco. Ũngĩthoma Bible-inĩ, ndĩreciria handũ mwathomete prodigal son akĩrĩanĩra na kĩ na ngũrwe. Ĩyo nĩ politics ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere Mount Kenya. Tũreducĩtwo to the political prodigal sons. Enda kũmaanisha atĩrĩrĩ, nĩ twagĩ gũkorwo nĩ tũcokanĩrĩre, tũke twĩ ta Gĩkũyũ, tũnyitane, tũranie kĩũria atĩrĩrĩ, twakinyire hau tũgĩtuĩka prodigal sons rĩ, nĩ gũkorwo nĩ mahĩtia mekĩkire, tũgĩthura tũgege handũ ha gũthura andũ ogĩ arĩa Aya. magĩthiĩ kwaria maũndũ mai Thank you, maitũ. thank you, Ngĩrĩkia, Matthew. nĩ wega ngwĩre atĩ 2027 mũraugĩte atĩ percentage ya andũ arĩa magacoka mbunge nĩ 65%. Mount Kenya ng'ima no mũndũ ũmwe tu ũgacoka mbunge arĩa mekuo. Ta rĩu ta gwitũ no agakorwo wa mbere kũinũka rũcinĩ tene. Matthew, ũcio nĩ uge waku. Mwĩrore, ũcio nĩ uge wa Matthew Mũkuha. Nĩkĩo twĩtaga show ĩno Uge Waku. Nĩ tũgũkũ twĩna Matthew Mũkuha, nĩ mũtongoria kuma kũrĩa Kiambu, na oho tũrĩ na Peter Mbaĩ kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Na mwĩrore, tũgagũcokeria ngatho inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Ndĩrona Dr. Kiongo Vision Farm ekũrĩa mwena wa Naikuru, na oho no nguonete mũndũ araiga Eburu, tũmũririe nĩkĩ Eburu gũtakoretwo na maĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Aranjĩra Ebur ĩkũrĩa mwena wa Gilgil, Naivasha. No mbere ya tũthiĩte kũrĩ ikua, tũcoke kũrĩ we Peter Mbaĩ, no tũtarĩrie ĩ hihi nĩ mũraka atĩa nĩguo gũthũrima wĩigĩrĩrĩki wa andũ ethĩ, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ aingĩ makiuga atĩ andũ ethĩ, yes, nĩ marerutĩra, makiuga nĩ marenda kũhũranĩra iturwa, no wathikĩrĩria aingĩ ao matirĩ na kĩoneki kana matirĩ na kĩndũ gĩa bata. Ũrathikĩrĩria ũkaigua marenda gwĩkĩra andũ ngũrani na atongoria arĩa me ihinda rĩrĩ. Kwanyu nĩ kĩĩ mũreka nĩguo gũtigĩrĩra atongoria nĩ maramenya ona ngĩthuragwo ndigũthiĩ na wave ya atĩ ndĩ mũndũ ndĩrathurwo nĩ ũndũ wa ndĩ mũndũ mwĩthĩ, ndĩrathurwo nĩ kĩrĩa ndĩrarehera andũ? Nĩ wega mũno, Kate. Na hau nĩ important, tondũ rĩrĩ he hĩndĩ ĩrakinya ũkona andũ othe marenda tu o gũthurwo, andũ othe marenda o kũrũgama. Niĩ ndĩrenda gũtarĩ na mathire mũno, tondũ harĩa nginyĩte thaa ici, korwo ndirĩ haha ngĩaria na ũrĩa ndĩreka thaa ici, ingĩrĩ university ngĩthomithania ũhoro wa ũtongoria na ũteti. Nĩguo njuge atĩrĩrĩ, please, mũndũ nĩ ethuthurie. Niĩ he mũndũ wangũrie mayanko tene mũno Naikuru, rĩrĩa ndarũgamaga, ndanjire kũrũgama itĩ, akĩndora ũguo mayanko, nĩwe wandeithirie gũthiĩ gũthomithia. Nĩ ahurũkire, etagwo Jeremia Kibe. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, reke ngwĩre, ndũkanetĩkĩre kwendia irigithathi rĩaku kana kũgũrwo. Kwĩ hĩndĩ gũkinyaga andũ makanja kũgũrwo ta mbũri. Kampu ĩno uma mwena ũyũ, akĩnjĩra ndũkagũrwo ogo nĩ Ngai, ogo biũ wendaga gũtongoria nĩ ũgatongoria. Those are many years ago. In short, angĩkorwo wĩna mwĩto, ndaugire no mũhaka ongorwo wĩna mwĩto, wĩna ũtongoria thĩinĩ waku, nĩ ũgacagũrwo. Today ngoretwo na ikĩra nyingĩ mũno cia ũtongoria, both thirikari-inĩ na gũcagũrwo na kĩna na kĩ gĩothe. Ndĩrenda kwĩra atĩ andũ aitũ atĩrĩrĩ, ndagũthaitha andũ aya, mũndũ nĩ ethuthurie na pathway yake ũrĩa arenda gũthiĩ. Korwo na mwĩto na wĩna kĩndũ ũraigua atĩrĩrĩ no wende gũtongoria, ũgwĩthima atĩa? Anjĩrĩria no tie kuo andũ ena mbia. Hau niho ndũngĩrenda kuga haha thaa ici. Thiĩ magũrũ na kanua. Ngai ndarĩ kũima indo ciothe, akũime kĩ gĩothe, akũime na akũime kanua. Anjĩrĩria gũthiĩ ikundi-inĩ cia atumia, na njĩraga nginya andũ ũthiĩ tuge niĩ ndĩ mwana wanyu, na nĩ wega Ngai angĩkũteithia. Andũ aitũ tũrarũgama rĩ, please, mũtũrĩre ũyũ rĩ, korwo na plan B. Tiga kuma na gĩthaka-inĩ oro ũguo rĩ, uge nĩ wenda kũrũgama. Na arĩa magĩthiĩte makagĩa na gathomo rĩ, no wega thiĩ warie na kũrĩ atumia, thiĩ kanitha, na wathiĩ gwĩ kanitha rĩ, amba arie na mũhunjia mbere. Tiga kumĩra oro ũguo ugĩte wenda kwarĩria Kristo na ndwonete mũhunjia. Muone ta ira, mwĩre niĩ nĩ ngoka rũciũ gũthoma kanitha, na ndoka tu no kũgeithania na njuge na hoe andũ mahoere na mahe kura, ndikaria siasa. Wathiĩ hau rĩ, rũgama uge tu uge ũrĩa wĩtagwo, nĩ ũkaheo kanya. Kate, wathiũrũrũka rĩ, nĩ ũkwanjia gwĩthima we mwene kana nĩ ũrapiru kũrĩ andũ, kana wĩna kĩheo kĩa ũteti. Ũteti ti kĩndũ kĩhũthũ, reke ngwĩre. Na hĩndĩ ĩrĩa twathomaga ithuĩ political science haha University of Nairobi, Dr. Odhiambo Maina wathomithirie, ũrĩa warathirwo harĩa, ũrĩa warĩ ũhoro wa devolution, nĩ atwĩrire atĩ siasa arĩa mathondekire kũndũ gwĩtagwo Athens nĩ kaũndũ gatwaragwo mũndũ mĩaka mĩingĩ mũno agĩkamenyeka ena mwĩto. Thaa ici mũndũ oka mĩeri 3, akauga na ngari, akauga na ndithurai. Second, akauga nĩ virtue Ngai aheanaga kũrĩ andũ anini. Niĩ no njĩre andũ atĩrĩrĩ, please, maũndũ mothe to gũthurwo, no ĩkorwo biũ wĩna kĩoneki na kĩhoto. Ithuĩ ũrĩa tũraugire, Kate, na ndĩraria ũguo on behalf ya kĩama gitũ na mũtongoria witũ wa kĩama, na manama ndakwĩra tũrĩ andũ ta 10 wondi ĩmwe, kwa mũhano tuge andũ atano kana atandatũ, gũtirĩ hĩndĩ mũtongoria witũ angĩmenya nũ we mwene e Nairobi, amenye nũ ũrendwo nĩ raia. Nĩ mũthiũrũrũke, athiũrũrũke raia, nĩwe kauga atĩrĩrĩ, ithuĩ twaikara thĩ rĩ, tũraugire wondi ĩno ĩretwo Nyota rĩ, wondi ĩno ĩretwo Mau Narok rĩ, wondi ĩno ĩretwo Naivasha East rĩ, ũyũ nĩwe tũronire tũkũnengere, mũnengere tigiti hau. Tũkorwo twĩ very clear, ũcio nĩguo mũbango witũ. Nĩ ngwĩra andũ aitũ arĩa ethĩ, mũndũ ethikĩrĩrie, nĩ tũthiũrũkĩte mũno ithuĩ rĩrĩa tũracemania ma aspirants mũno gĩtarũ gĩkĩ gitũ, Embu, Kĩrĩnyaga, tũgathiĩ Nyandarũa, ngageria kũmarĩria mũndũ nĩ ethime. Wethima rĩ, oma kĩama kĩa DCP tikĩo gĩgakorwo kĩhingo gĩaku na ambition yaku. Okorwo biũ biũ nĩ wĩtĩkĩtie atĩ no ũteithie andũ, ithuĩ wahĩtũka tũgathiũrũrũka na twarie na mũtongoria witũ, tũgathiũrũrũka ma county assembly kũmateithia ũrĩa tondũ hau nĩho thĩna ũngĩ ũkaga, maingĩraga magatebebwo ũguo kidogo, mũndũ akanina mĩaka 4, andũ angĩ 10 nao makauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ gĩtĩ mendaga mona ũtongoria, makanjia. Tũkũmateithia arĩa megũtonya nĩguo mathiĩ na ngathĩ icio cia ũtongoria, mathiĩ na mbere. Tũgũcoka kũrĩ we. Ihinda-inĩ rĩrĩ twambe tũthiĩ kũrĩ Ikua nĩguo tũkĩmenye nake mwena ũrĩa ũngĩ arĩ na ageni arĩkũ. Nĩ ngatho, Kate. Nĩ twakorwo tũgĩthikĩrĩria mwena ũcio ũngĩ wa studio na nĩ twakĩigua ũrĩa mũthiĩte, twakĩigua rĩu nĩ gũcenjia beans and brains, ti niĩ ndakiuga. No na tũrĩ o hau nĩ tũkũrika na mbeũ njĩthĩ nao arĩa tũkĩrĩ nao mwena ũyũ na nĩ atongorio nao. Tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Mwangi akiumĩte o kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mau Naroko, na tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa, na ndaigua korwo maramwĩta Gaconi, nake akiumĩte kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩrio haha ndereti ĩno itũ ya ndama cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Twambe tũranie kĩũria kĩmwe. Maita maingĩ mbeũ njĩthĩ nĩ kwĩrĩrwo twĩragĩrwo nĩ tũretũma, na nĩ tũrona ta kanya kau keho ka ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gĩthurano-inĩ twerekeire. Thengiũ mũno, Ikua. Wa mbere nĩ kũgeithia mwĩroreri wa Inooro TV na ndehe ngeithi nyingĩ mũno cia andũ a kũrĩa gwakwa gwĩtagwo Mau Narok. Nyuma na athuri me hau manjĩrire ndakinya ngeithanie na jeshi yakwa ĩnjĩndoreire na ĩ live ĩreterera kũigua ũrĩa tũkũma represent. Ngũcokeria kĩũria, kanya ka mbeũ njĩthĩ keho tondũ already nĩ tũronanirie capability itũ ya ũrĩa tũngĩka rĩrĩa tũrarĩ na maandamano ma Gen Z. Na ũngĩrora nĩ ithuĩ tũrebangagĩra, gũtirĩ mũndũ ũratũheaga mbeca, nĩ ithuĩ tũramenyaga kũrĩa tũngĩthiĩ. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ ũrugarĩ ũrĩa tũrekĩrire thĩinĩ wa ũtongoria nginya thaa ici thirikari ĩrĩa ĩho no ĩrawĩigua. So kanya keho, nĩ tuonanĩtie capability itũ. Na ũndũ ũngĩ, maandamano maya tũrekire ma Gen Z nĩ marahingũrire aciari aingĩ mũno meciria. Na kũrĩa ta rĩu kũrĩa gwitũ Mau na Njoro, ũrakora aciari maranjĩra, rĩu ithuĩ tũhana inyuĩ arĩa mũthiĩte university, twĩna degree na nĩ tũ-graduatĩte, rĩu nĩ tũrahota kũmũthũrima wega biũ. Na nĩ maronire ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũrahota kũmera. Ta rĩu korwo tũtiũmbuthũkire kũnegenera ma finance bill maya, no korwo ũrĩa wothe wĩ thirikari-inĩ, mũciari ũrĩa wĩ harĩa Mau ndangĩramenya thaa ici, angĩikarĩte akĩmenyaga thirikari ĩno rĩ no ĩrandwara wega, kĩrĩa angĩrarigwo nĩ nĩkĩ ndĩrathiĩ ngĩhinyĩrĩrĩkaga. So nĩ monete no tũmatongorie, na rĩu kĩrĩa metereire, in fact 2027, thĩinĩ wa andũ arĩa magathurwo thĩinĩ wa county assemblies ici cia ma MCA, tondũ nao aciari nĩ andũ ogĩ, nĩ mambĩte makona andũ aya nĩ maratwĩkire ũũ, nĩ maratũmenyithirie ũũ, tũkwamba tũmathime na gĩtĩ kĩa MCA. Okorwo nĩ ta niĩ kũrĩa Mao, reke twambe tũthime ndia mama na gĩtĩ kĩa MCA, tuone ũrĩa gũtwĩkĩra mĩaka 5. So wa deliver mĩaka ĩyo 5 rĩ, aciari aya megũthiĩ magũkũrĩtie, mekũnjiga hau bunge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hĩndĩ ĩngĩ manjige senator, hĩndĩ ĩngĩ manjige governor. So already me willing, aciari me very willing gũtũhe kanya, na nĩ metereire mũno itĩ cia ma MCA. Ngwĩciria over 75%, no ngũ guarantee youth arĩa mekumĩra meyarie kũrĩ aciari na mamonie direction ĩrĩa marenda kũmatwara, mamane manifesto na mamonie mena different, tondũ bado ona thirikari-inĩ ĩno kwĩna bado wa youth mekuo. Magũrĩtwo magatuo tũkũnia, bado no gũthũkia marathũkia. So gũtuĩka mũyuthi kwĩ wika gũtingĩgũkora guarantee nĩ ũgathurwo, it will not. No nginya ũthiĩ ground, warĩrie mũciari, ũmuonie atĩrĩrĩ, niĩ thomete nginya haha. Ta rĩu niĩ ndĩ economist, ndĩ economist, ũguo ndathi kũrĩa nĩ ngathũrima mathabu ma wodi, mũtongoria ũrĩa wĩho wa wodi ĩno yanyu ya maũ thaa ici rĩ, nĩkĩ na kĩiyĩte, nĩ atĩa na atĩa atekĩte. Niĩ ndĩ mwana wanyu rĩ, nĩ thiĩte ngatuĩria na ngamenya ngoka kũrũnga atĩa. No nginya wonie aciari capability. Ũrĩ o hau rĩ, mathabu ma IEBC mũthenya wa ira, gĩcunjĩ kĩa 56% nĩ kĩa aikia kura, no gĩcunjĩ kĩa 31% gatagatĩ ga acio 56 nĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ mũra translate atĩ tiga rĩu nĩ maandamano, mũcitue kura nĩgetha ikoneka igatarĩka iraba-inĩ? Okay. Wa mbere, mathabu maya ma ABC rĩ, nĩ marĩa monanĩtie hena percentage ĩrĩa already twĩ voters. For example, ndĩ mũyuthi na already nĩna vote, no bado hena angĩ arĩa marakinyirie 18 years no matioete ibande, na hena angĩ makinyirie tene no mationete the importance of voting. So nĩ tũrahitaji civic education ya igũrũ mũno, tondũ hau nĩ tũkoragwo na challenge twĩ ta youth. No tũnegene mũno, no ũgakora hĩndĩ ya election nĩ ĩkinyaga, mũyuthi akona rĩu rĩ, ndĩrathiĩ gũthura president andeithie na kĩna ndimũĩ. No ngwĩciria na gĩthomo kĩrĩa tuonete thaa ici, okorwo hena andũ mahinyĩrĩkĩte nĩ ayuthi acio acio. Thaa ici nginya mũndũ nĩ arakora ena challenge nginya ya kũrũgamia family yaku. So ngwĩciria onao nĩ me dedicated gũga take part in gĩthurano, na ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ tũbangĩte mĩtaratara wona from around June hau ũguo twambie kũmeka civic education. So far thaa ici kura iroerwo station-inĩ cia CDF. Nĩ tũkũgeria gũpush andũ aya marehe kuoya kura nginya ward level, okorwo nĩ ta harĩa haitũ ma Njoro, atĩ mũyuthi gũtirĩ fare aragata, nigetha na ithuĩ twĩ ta atongoria, niĩ ndĩrenda gũgaikĩrio kura nĩ ayuthi aya, njoke ground ĩyo ndĩma mobilize, okorwo nĩ tournament ngũthondeka, okorwo nĩ ndaci. Niĩ ona ndĩra propose nginya tũgũkinya handũ andũ aya a ABC mathiaga nginya irabu-inĩ. Andũ moithio kura nigetha kũgĩe na seriousness ya yuthi. Rĩrĩa hagakinya atĩ more than 85% ya yuthi mena kura, rĩu nyingĩ twambie kũmonia bata wa kumĩra, tondũ kwĩna mũndũ wĩna kura na ndakaumĩra. So no nginya tũmatindĩke mũthenya wa gĩthurano, tũmaumĩrie, tũmenye ũrĩa tũgeka. Okorwo nĩ njohi icio ciambe ihingo, makaumĩra maikie kura. Maikia kura, rĩu nĩguo makona bata wa gũkorwo wĩna kura. Nĩ ngatho mũno, ndaigua ndia mama John kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarũa. Ndathikĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ ndagĩtarĩ Mbai akĩaria, nĩ aria ũhoro wa gũthiĩ matũra-inĩ na gũkorwo ũgĩthiĩ kwarĩria andũ, no nĩ harĩ challenge ĩmwe tũrona matũra-inĩ, tondũ nĩ ĩroneka ya gũcoka mũhuko. Maũndũ maya mũreka atĩa mwĩ ta mbeũ njĩthĩ? Rĩngĩ ũrĩa wathiĩ handũ ũrerwo cine jeshi kĩni, na mũkũhota atĩa kũ overcome nĩgetha mũhote gũkinyanĩria cioneki cianyu? Thank you mũno, Ikwa Mboci, mũrata wakwa wa kahinda karaihu. Nyambe njoe kanya gaka nyambe nginyie rambirambi ciakwa kũrĩ family igĩrĩ kũrĩa gwitũ Nyandarũa. Tũratigirwo nĩ general ũgwĩtwo Kĩambati wa Njora, nĩ ararĩkirie kũhurũka, na ũririkane Nyandarũa nĩ nĩkuo Mau Mau ciarĩ. Tũkoragwo na Mau Mau 12, ũrĩa ũratigarĩte no Kĩambati wa Njora. Ũguo ndĩrakinyia rambirambi ciakwa kũrĩ family ĩyo na akĩhurũke ũhoro. Na he mwanake ũngĩ ũratũtigire ira harĩa haitũ Rwanyambo, wĩtagwo Sami wakwa wa Mbũrũia. Ũguo family yothe ya Rwanyambo njuge pole sana, na twĩ hamwe mũno, tũkũnyitanĩra. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka. Njĩtagwo John Mwangi wa Ndegwa, no kũrĩa gwitũ manjĩtaga Gaconi, na andũ arĩa manyendete maugaga kaba Gaconi, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Na ithuĩ kũrĩa gwitũ Nyandarũa, anake aitũ nĩ anake merutagĩra wĩra mũno, na anake aitũ na matiĩtagia kanyamũ ka nguo-inĩ. Kũrĩa gwitũ nĩ tũrĩmaga waru, tũrĩmaga karati, tũrĩmaga mboga. Ũguo niĩ kũrĩa gwitũ ndirĩ ndona anake magĩtia kanyamũ ga kũrĩa. Anake aitũ nĩ andũ focused mũno, tondũ nĩ andũ merutagĩra mawĩra mao, nĩ andũ mathomete. Aciari aitũ arĩa matũthomithĩtie nĩ andũ matuonagia njĩra na magatuonia atĩ wega gũtegemea kĩndũ gĩa kũheo. Ũguo ithuĩ kũrĩa gwitũ mbeũ njĩthĩ nĩ tũrutanagĩria mũno kũruta mawĩra maitũ, na ateti aingĩ kũrĩa gwitũ nĩ mageragia mũno kũrehe siasa cia mbeca, no ũgakora anake aitũ ona nĩ marega kumĩra na nĩ marega kuoya mbeca icio. Ta rĩu mũthenya wa ira kwĩ mũcemanio ũrarĩ kũrĩa ũguo Ndaragwa, na ũngĩrarorire mũcemanio ũcio wega, ateti arĩa marakiuga tũgĩsupport thirikari, tondũ nĩguo maragĩtwĩra tũsupport thirikari nĩgetha tũreherwo maendeleo, na marakiuga magwĩre njoku. Niĩ no ndĩkĩmere mĩaka kuma hĩrĩa twathuranire 2022, rĩu thaa ici nĩ mwaka wa kana, tũrorete mwaka wa gĩthurano wa 2027. Mĩaka ĩyo ĩna Ng'ombe ĩ njoku gũtirĩ kĩndũ ĩrutaga. Gwitũ ĩrĩaga mahuti, ĩkaheo mahuti marĩa makonywo karati, ĩkaheo marĩa twaruta mabebe, no ona yaheo ndiumaga kĩndũ. In fact no kũrumwo ĩtwĩtaga cĩrĩ, tondũ gũtirĩ kĩndũ ĩkaga atĩa, kĩndũ ĩkĩrutaga. Ũguo niĩ ndierĩgĩrĩire atĩ hena wĩra tũkũrutĩrwo within a span ya mwaka ũmwe. Ũguo ithuĩ tũhana ta mbeũ njĩthĩ kũrĩa gwitũ Nyandarũa nĩ tũnyitanĩte mũno makĩria, na tugĩte ihinda rĩrĩ nĩ ihinda ikinyu rĩa gũkorwo tũgĩcagũra atongoria arĩa maumĩte gwitũ. Tondũ ũngĩrora Nyandarũa from 1963, Nyandarũa nĩguo yatuĩkire district, na mahinda-inĩ macio ma tene ndĩarĩ kuo. Ũguo andũ arĩa tũikaraga Nyandarũa aingĩ nĩ gũka mokire, ona marĩtwa marĩa ũngĩrora kũrĩa nĩ ũkuona nĩ marĩtwa mamwe ma Maathai. Ũguo ithuĩ twĩ second generation, tondũ andũ arĩa mokire nĩo mokire na aciari aitũ, aciari aitũ amwe maciarĩirwo kũu. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ aikari a Nyandarũa na aikari a Kĩnangobu. Ũguo nĩ tũramenya ihinda rĩrĩ rĩngĩ rĩroka, tondũ nĩ tũthuraga atongoria maumĩte arĩa maumĩte na kũu, arĩa maumĩte state rĩngĩ magoka, na ti ũkabira ndĩrakĩhũra, nĩ kuga ndĩrauga rĩu ihinda nĩ ikinyu tũkorwo tũgĩcagũra andũ arĩa maciarĩirwo kũrĩa gwitũ Nyandarũa, tondũ mathĩna marĩa tũrona rĩ nĩ ithuĩ marakora. Ciana citũ nĩ tũrarigwo ũrĩa igakorwo na kũrĩa thutha-inĩ, ũrĩa Nyandarũa itũ igakorwo ĩhana. Ta rĩu kũrĩa gwitũ, kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyakĩo, twĩna bara ĩmwe ĩ hau ĩtũgiĩte mũno na ĩtũrĩte ĩkĩte siasa, barabara ya kuma kwa Haraka gũthiĩ rwa Nyambo, ĩthiĩ Karangathe, ĩthiĩ Kĩnamba. Barabara ĩyo ĩtũraga ĩka siasa, na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twaheo. Ta rĩu no last year August nĩ ndĩronire yekĩrwo tender, no rĩu ndĩrakĩmenya haha nĩ gũkĩhenererio twakĩhenererio kuma mweri wa ĩnana nginya thaa ici tũtirĩ tuona ona gatinga, ona kana mangĩakĩrehire hurumbarũ ici twĩragwo ciratwara Singapore, Singapore ĩ, kana magekĩre hurumbarũ ĩmwe hau ĩ, nĩgetha tũkĩone barabara nĩ ĩgwĩkwo atĩa, nĩ ĩgũturwo. Barabara ĩyo nĩ twĩrĩirwo mũno. Ũguo nĩ kĩrĩa ingĩmoria matũturĩre bara ĩyo. Wona marega gũtũturĩra, ithuĩ aikari a kũu nĩ tũramenya ũrĩa tũgeka, tondũ twaneka ũguo andũ aingĩ. Ũguo nginya arĩa me itĩ-inĩ icio mamenye tũtikamagerie karũgĩo-inĩ kau nĩ ũndũ wa barabara ĩyo itũ ya kũndũ gũgwĩtwo kwa Haraka gũthiĩ rwa Nyambo gũthiĩ nginya Kĩnamba. Nĩ ngatho mũno. Ndia mama mũire tũthiĩte gwĩ Kate. Kĩũrio kĩu atĩ rĩrĩa ũrenda kũrũgama gĩtĩ, na makĩria andũ aingĩ mbeũ njĩthĩ, ũgakora ũrerwo tuonie ũrĩa wĩkĩte, na nĩ hĩndĩ ũroka gwetha gĩtĩ kĩu, nĩ ũtwakĩire gabara, nĩ ũtwakĩire kĩ, nĩ ũrĩhĩire mwana thukuru, ũrĩ ta mbeũ njĩthĩ, maũndũ maya mangĩkwo atĩa? Thank you mũno Ikua. Niĩ ngũcokia ndĩ personal, ngwĩre atĩrĩrĩ, wĩ mũtongoria ingĩũka nĩ ndĩrenda kuga nĩ ndĩrarũgama, ona korwo ndĩ mũyuthi na ndirĩ na kanyamũ, hena tũũndũ basic ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhota gwĩka. Ta rĩu kwĩ maũndũ ma community, gũtirĩ hĩndĩ aciari mangĩkwĩra atĩ thiĩ wake bara tuone. Already nĩ moĩ mbeca iria ibatiĩ gwaka bara rĩ nĩ ciao iria marĩhagĩra igoti, na nĩ moĩ atĩrĩrĩ cineagwo mũndũ ũrĩa wathurwo, cineagwo governor, cikahĩtũkĩra kwĩ MCA nĩgetha ikarutithio wĩra. So gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkora aciari magĩkwĩra thiĩ wake bara. No again, ũkĩenda gũtuĩka mũtongoria nĩ ũbatiĩ gũthiĩ ground. Kwĩna maũndũ ma community, ta rĩu nĩ ũkoraga nĩ gũkuirwo maũmboreci macio, wĩ mũtongoria no nginya ũkinye harĩa na 1500, 2000, kũringana na ũhoti waku. Okorwo nĩ kana wareherwo, ta rĩu kwĩna arĩa ndĩhagĩra na ndiĩ mũthure, no nĩ ngũthiĩ nyone mwana ũyũ nĩ 5000, njokanĩrĩrie arata akwa. No to nginya ũkorwo na mbeca, nĩ ũkoragwo na arata mena capital, nĩ ũkoragwo na arata me willing gũ support na the clergy. Nĩ ngũmahũrĩra ndĩmere, ng'ania haha hena kana situation ĩrĩa ndaccess kena thĩna, tũtikĩnyitanĩre. Ũkorwo nĩ mwacanga 10,000, ũgathiĩ ũgakarĩhĩra rĩtwa rĩrĩa rĩkuma rĩ rĩkuma mheshimiwa rĩ nĩ ararĩhĩire kana gaka cukuru. That's what we do. Ti atĩ nĩ mbeca nyingĩ twĩ nacio, but we have friends tũhũragĩra, mũka join, mũgeka, mũkaruta rĩu tũũndũ tũu tũnini tũnini twa community rĩ, tũu nĩ ũkũhota. Ta rĩu karabati ĩmwe wakora handũ hathũkĩte na biũ biũ nĩ ũrona nĩ kĩragia aciari, karabati nĩ 4,000, ũgacokanĩrĩria hau ũgatura. No ta rĩu gwitũ gũtirĩ maũndũ macio ma mbeca mũno, no thire ngore njeci yakwa hau ndĩmere atĩrĩrĩ, nyuai cai tondũ twĩ haha tũnyuanĩre. No ti atĩ o wathiĩ handũ magagwĩtia mbeca, nĩ mendaga mũno kwamba gũgũthima. Na in fact andũ aingĩ a gwitũ mambaga gũthikĩrĩria kwanza aciari aya me igũrũ, magwĩtaga magagũikaria hau, magagwĩtĩria nginya irio, magacoka magacirĩa, makũrĩa rĩu rĩ tũraigua nĩ ũrenda kũrũgama wondi ĩno, nĩ ũrona ũrĩa ĩthũkangĩtio, nĩ ũrona ũrĩa ĩiyĩtwo, we ta twĩre ũrona atĩ. Ũkona mũciari agakira ũguo, agakũrora ndagĩka 30, ũkamwarĩria, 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 agakwĩra rĩu rĩ nĩ ndakũigua, thiĩ nĩ ngũgwĩta rĩngĩ. So aciari a kũrĩa gwitũ mao nĩ andũ a gũthikĩrĩria, ti andũ metagia mũndũ kĩndũ. Okorwo nĩ njeci ta ĩyo no ũmakorire hau, of which ĩyo nĩ common courtesy. No ndũkaigua mũndũ akwĩrĩte atĩ ndũmĩra ngiri okorwo nĩ ũrenda ngũthure. Koguo no Wako very reasonable. No mũkũhota kũmanuva. Nĩ tũkũhota kũmanuva. The best thing niĩ njũĩ nĩ atĩ kĩrĩa ndĩraigua ndĩ nakĩo thĩiniĩ ndĩ ta Kamau rĩ, nĩ thiĩ nyenderie andũ acio na ndĩmonie ĩ virtual, ndĩmonie ũũ nĩguo ngaiga maho yakwa, ũũ nĩguo tũkaiga bũrũri. Ndamonia ivachu mahota ku mingle nani twaingirana andu acio magokira mathi maguthure mone ukirutithia vision yaku wira uguo mati gutiri uhoro ucio munene wa mbeca. Nĩ ngatho. Ndĩrenda twambe tũteng'ere nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mau Narok tũcemanie na mwandĩki witũ akĩrĩ kũu kũrĩa mwena wa Moro gũgĩtwo Joel Kimani, atũhe uge wake. Na Joel Kimani warĩkia tũkuma hau tũteng'ere nginya kũrĩa nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado tũcemanie na Wacuka wa Kĩarie nĩgetha tũigue uge wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru na Kajiado twagĩcokereria tũgĩkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa wa Kĩtĩ. Joel Kimani, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩmũrĩka ndama cia ũteti mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte gĩgĩthiĩte na mbere na gũgĩkuhĩrĩria. Na itegũte mahinda ũmũthĩ ngagĩtĩka kũnyitanĩra na mũmbunge wa Moro ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩgĩna mbunge-inĩ nene ya bũrũri, na nĩngwenda gũkĩigua hihi ndama cia ũteti marĩte atĩa na kana wĩra no ũgũthiĩ na mbere. Karibu mũno mheshimiwa, na hihi tũtarĩrie mwarĩire atĩa mĩbango ya ũteti. Wa mbere ngeithi kwĩ eroreri othe a Inooro TV na athikĩrĩria othe a Inooro Radio kũrĩa mũrĩ. Mũgĩkũyũ augire thabarĩ ya rũciũ yambagĩrĩria ũmũthĩ, na ũngĩririkana ona nĩguo tũcinde thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza gĩthurano gĩa 2022, gĩtũmi kĩrĩa gĩahotire gĩatũmire tuone mũnene wa bũrũri President William Ruto akĩhota nĩ tondũ we nĩambĩtie ũteti kana kũthiĩ kwaria na andũ na kwarĩria andũ na kuha andũ tene, na koguo ona ũguo noguo tũreka ihinda rĩa ũmũthĩ. Na ũrona mũthenya wa ira President na gĩikaro na aspirants othe makĩria ma 13,000 across the whole of the republic. Nĩ tuonete ona branding nĩ ciambĩtio gwĩkwo tũgĩthiĩ bara-inĩ nĩtũrona branding andũ mena t-shirt cia ciama tofauti. Wĩra nĩ ũkũrutĩka kana nĩ kũharĩria Mũkenya twĩ msimu wa siasa? Wa mbere ona ni ũguo nĩguo cama wa democracy itũ, tondũ our democracy yugaga atĩ wĩna right ya kũ belong to a political party, na kĩrĩa kĩrangenia na mĩũngano ĩno yothe ĩrakorwo ĩgĩũka mekũruta t-shirt ciao makiuga nĩ mekwambĩrĩria gũ-popularize ciama ciao nĩguo tũgĩe na democracy njega ya ciama nyingĩ, ona kũngĩhota gũkorwo kwĩna as many political parties as possible, nĩguo competition ĩrĩa ĩgakorwo thĩinĩ wa gĩthurano ĩgakorwo ti competition ya we wĩ wa kabira ĩrĩkũ, we wĩ mũraihu kana wĩ mũirũ, we wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri, igakorwo ni competition ya agenda ya your political party. Na koguo tũgĩkorwo atĩ siasa citũ cia gĩthurano gĩkĩ tũrĩkaga thĩinĩ wa misingi ya kĩama gĩaku kĩrũgamĩte na agenda fulani. Na ũngĩrora ta rĩu siasa iria one of our most mature democracies iria tũadmiraga mũno ta Kenya nĩ US. Na ũgĩkora US ũragia mũndũ, are you a Democrat or are you a Republican? And the country is very clear. Na ũhoro wa Democrats na Republicans gũtirĩ ũhoro wa ũkabira, gũtirĩ ũhoro wake, nĩ andũ othe na o mũndũ na akorwo nginya o mũndũ nĩ ara respect right ya atĩ no ũkorwo ũkĩ belong to whichever political side, political party ũrenda kũ belong to, tondũ kĩu nĩ kĩhoto gĩaku kũringana na katiba itũ. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV. Ũcio nĩ uge wa mũmbunge ũmũthĩ, ngwĩta uge wa mũmbunge wa Moro tondũ nĩ agĩtarĩria maũndũ marĩa makĩarĩire na mĩbango ĩrĩa makĩrĩ nayo, na akiuga thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe, na koguo maũndũ magĩgĩbangwo ma mwaka ũkĩte nĩ tondũ nĩ ũndũ ũgĩbangĩtwo na ũgakorwo kuo. Nĩ ũndũ wa ihinda ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Hamarĩtwa njĩtagwo Chris Ndisho. Nĩ tene mũno andũ matibatiĩ gũkorwo makĩrutithia posters kana gwĩka campaign, tondũ still twĩna mwaka ũmwe na mĩeri kadhaa igũrũ, na arĩa mareka ũguo rĩ tũtirĩ tuona magĩteithia mwananchi wa kawaida, na thaa ici nĩ gũka kwĩyendekithĩria. Na arĩa me iturwa-inĩ rĩ onao nĩ tũrona magĩka campaign cia tene. Woni wakwa ingĩamba kuga atĩrĩrĩ, President nĩ aramba gwĩka mahĩtia mũno gwĩta andũ State House, na kũndũ kũu ti gwa kĩama kĩa UDA, kũu nĩ kwa mũndũ o wothe, ĩyo nĩ obici itũ na tũbatiĩ gũkorwo twĩ free kũigua gũthiĩ kũrĩa hatarĩ kuga wĩ wa UDA kana wĩ wa kĩama kĩrĩkũ, koguo nĩ areka mahĩtia mũno. Hamarĩtwa njĩtagwo Paul Njũgũna, mũhũri wa biacara Bulbul. Ma ciĩgiĩ kĩũteti mwaka ũyũ nĩ ironeka nĩ cianjĩrĩirie tene mũno na andũ matirĩkĩtie mawĩra marĩa magire kwamba kũruta, no nĩ kũroneka siasa ci igũrũ mũno, andũ makĩenda mwena wao, koguo kahinda gaka nĩ kũritũ mũno tondũ handũ kũrĩkia mawĩra. Ingiuga mambe maige bũrũri mbere tondũ siasa nĩ cia kahinda no bũrũri nĩ ũgũtũra, koguo kĩrĩa tũrabatara mũno Nĩ mũndũ wa thĩ, nĩgetha ahote gũkorwo ena mũikarĩre mwega, ahote gũkorwo nginya ena maica mega, tondũ maica nĩ maritũ nĩ ũndũ wa andũ othe marecira ũhoro wa ũteti, na atongoria marĩkia gũthiĩ harĩa nĩ mariganagĩrwo nĩ andũ arĩa mamacagũrire. Niĩ hakwa, maoni makwa, nguga ateti nĩ mambĩrĩria kura tene, na ũguo tiguo kũbatiĩ gwĩkwo, na tũngĩrũmĩrĩra gatiba ga Kenya gatibathiĩ nĩ gwĩka ũguo. Na mwĩroreri, ũcio nĩ uge wa aikari. Nĩ twaigua uge wa mũtongoria wa kuma kũrĩa Molo, na no twaigua uge wa aikari a kũrĩa kaunti ya Kajiado. Tũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũhe uge waku. Ndĩrona Sylvester Grace akiuga aratwĩrorera kũrĩa Kinamba, Laikipia West. Nĩ arauga atĩ andũ nĩ manogete, ithaa rĩa change nĩ rĩrakinya. Nyawĩra wa Mbuthia nake araiga aratwĩrorera kũrĩa Murang'a. Nake ndagĩtarĩ Kĩongo Vision Farm arauga ndĩmũgeithĩrie ndagĩtarĩ Peter Baini, incoming senator kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Benson Ngugi nake e kũrĩa mwena wa Grace. Na tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ, tũgũka kũrĩ twanjĩrĩrie Mbaĩ. Akĩigua uge wa aikari kũrĩa matũũra-inĩ, ono hamwe na mũtongoria wa kũrĩa Moro akiuga ihinda rĩa gwĩbanga nĩ ikinyu. Gũthiĩ kabere tũrorete atĩa? Nĩ wega mũno. Acokere ngatho ũndũ ũcio wa recognize. We will do our best, Kate. Twĩ haha twĩnyihĩtie mũno, tukiuga Ngai atũteithia, no makatuonie ũgarũrũku, especially andũ othe maretha ũtongoria. Na rita rĩrĩ tũraugire mũndũ wothe ũreciria arathiĩ gwetha ũtongoria atonge, nĩ athiĩ ethe forest handũ atemage mĩtĩ atonge, kana endie thimiti kana hardware. Ũhoro ũyũ no maka tũcoke era ya Kibaki, atĩ ũkĩoya Biblia ũguo, Kate, ma ũroya Biblia ũteithie andũ, tondũ mũingĩ wĩna expectation na nĩ ũretĩtwo down mĩaka mĩingĩ mũno. Njuge atĩrĩrĩ, ndona mũmbunge wa Moro aria ngompe na riboti tuonire haya Nyandarua, nĩkũririkana andũ mararaini ta atano, ambunge arĩa othe me UDA, makiuga ĩhĩ nĩguo muone maĩ no mũka mũthiĩ mũturie maru. No ũrĩa njuge ciugo njega, no maka mathiĩ maturie maru State House nĩguo mathaithane maheo maĩ. Kĩũria nĩ gĩkĩ, kĩ tũtingĩaka bũrũri ũguo? Bũrũri wagĩrĩirwo harĩa hothe ũrĩ wĩ Turukana, ũkorwo ndũrĩ wa president mwena wake kana ũtarĩ wake, maĩ magĩgũgũkinyĩra tondũ nĩwaikirie kura. Ũguo nĩguo twenda kwĩra andũ aya ũhoro wa gũkoragwo na nĩkĩo ũrona nĩkĩo tũrona tũrenda ũhoro wa UDA, tũthi na kĩama kĩrĩa rĩrĩ andũ megũkorwo makĩarĩrĩrio andũ ao matarĩ na guoya. Thaa ici no mwaka wine iru ũthiĩ ũhore ũhoyane gakĩũria atĩrĩrĩ andũ arĩa angĩ na mũsimamo wao ti ũcio. Njuge atĩ njoke njuge atĩrĩrĩ, I want to confirm to you ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, eka ũndũ woria, ithuĩ ũrĩa tũkũhota gwĩka no tũkũhota tũratwĩra andũ aya kĩti nĩ rĩrĩ, tũrenda kaũndũ reasonable na kaũndũ tũrakona nginya nginya mũthia. Kwa mũhano, he kaũndũ kario harĩa tũrenda tuge rĩu ũrĩa tũreka tũgĩthiĩ na mbere. Wa mbere nĩ tũratindĩkire, nĩ tuonire kũrĩa tũgĩthiĩ kuona IBC twĩna principles ya kĩrĩa alternative government, tukĩmera maũndũ nĩ matatũ haha, nĩ tũtige kũhithanĩra, tondũ kĩti haha tũkuga tũrathiĩ na mbere na kuga one term kũrĩa no maka tũthiĩ technical maũndũ ma IBC. Tũrauga wa mbere Marjan ehere. Wa kerĩ, system ĩno ĩretwo Smartmatic nĩyo ĩrathogothirwo ĩgĩthogothwo kĩrĩa kĩngĩ, na nĩ tũramĩkũĩra nĩ ĩrongereirwo extension, yeherio. Wa kerĩ, wa gatatũ, andũ arĩa othe mararĩ na marjani harĩa rĩ mabĩrabĩrwo mabĩrabĩrwo, angĩ maikio nja tondũ hena mena ũcuke, nĩguo maũndũ macio othe mathiĩ mekwo. Ũrĩa ũngĩ tũramera tũrenda vote, mass voter registration. Kĩti twarĩ nawe haha, nĩ ndatetagĩra yuthi kũmera atĩrĩrĩ ti gũtenyeria yuthi na kũmera matiroya kura, tondũ rĩrĩ ndũngĩruta mũndũ mũico wa rami ũmwĩre athiĩ njoro mũyuthi akoe kura. Thaa ici rĩ, kuma mweri 29 nĩ matarangathire, mweri 29 wa March nginya mweri 29 wa April, nĩ twakona kiti ta ithatũ cigakorwo wodi o wodi o wodi, andũ mathi mabangane matonye makanitha daily thikũ 30. Ũrĩa tũrauga nĩ rĩrĩ, rĩu riuthi tafadhali icio 6.5 million votes cikorwo nĩ ciaingĩra kegũrĩra mathabu magathiĩ. Number 2, he kaũndũ tũrona, tũtirenda ũhoro wa mass transfer of votes, atĩ mũrute andũ 200,000, 100,000 maume gũkũ mathiĩ constituency ĩno mathiĩ rĩngĩ. Nĩ twera IBC gũtirĩ andũ makĩra 2000 makĩhamicwo kura tũhũre biringi na mauge marahamicwo karĩa marahurirwo nĩ ngwa kana thunderstorm iroka kwao. Ndoka hau bai hau hegiĩ IBC, tũthiĩ kũrĩ mũkuha mũkuo tũtarĩrie nĩ mwena ũrĩa nĩtũkũiguĩte ũhoro wa kĩgĩna ũkĩgwetwo mũno mũno, tondũ kũrerĩkana atĩ andũ ethĩ thaa ici nĩ marenda kwĩyumĩria, no atĩ thĩna nĩ mbeca. No mbai haha nĩ iga wega atĩ mbeca ti kĩremithia. We kũringana nawe kũrĩa matũũra-inĩ maũndũ mahuana atĩa? Tondũ thaa ici kũronekana ta andũ aingĩ ona Kenya harĩa tũkinyĩte, andũ aingĩ wathiĩ kũmarĩria mũndũ arabatara arakũria ũratiga kĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Mũikari wa Gatundu North, na nĩ kũngwaria mũno horo, tondũ kwĩragwo mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki. Mwena wa studio ũrĩa ũngĩ ndaigua makiuga ũhoro wĩgiĩ ayuthi na ũhoro wĩgiĩ mbeca. Gwitũ twĩna thĩna mũnene, ona ti mbeca rĩu, na ũrĩa wĩkuo na ũrĩa ũgũmĩire Gĩcigo kĩnene mũno actually kĩa Mount Kenya. Na ngiuga ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩrora Kenya ng'ima, kũndũ kũrĩa kũingĩ kũratwarwo mũcere na mboco nĩ Mount Kenya. Koguo mũyuthi ena ihinda rĩmwe iritũ mũno, tondũ wenda kwa afford gũthiĩ kũgũra rori ng'ima ya mũcere na ya mboco oke heane. Enda kũmaanisha atĩrĩrĩ, to mbeca cio cienyewe, to gwĩtio ciringi 200, to gũcina njeci, thĩna ũrĩa mũnene ayuthi aitũ megũkorwo nao makĩrũa naguo nĩ ũhoro wĩgiĩ wa mboco na mũcere. Na ningĩ ndĩmũcokagia thĩinĩ wa Bible, ngamwĩra thĩinĩ wa Genesis atĩ hĩndĩ Esau aumĩte kũhĩta, akĩaga kanyamũ angĩhota gũkĩinũkĩria kwao mũciĩ, no nĩ akorire brother yake arugĩte gatoero karĩ kega mũno ka mboco. Nake o gatoero kau ka mboco nĩko endirie ũrigithathi wake. Ngenda kuga atĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, andũ a Mount Kenya rĩ, mwendia ũrigithathi wanyu kiugo mboco. Hena ayuthi mena gĩthomo kĩega mũno, hena ayuthi mwatwarire mũgĩka maharambĩ magĩthiĩ thukuru, no mũthenya wa ũmũthĩ tondũ matirĩ marahota gũcokanĩrĩria tũindo rĩ, mũkũmauma ũtongoria nĩ ũndũ wa kiugo mboco na nĩ ũndũ wa kiugo mũcere. Na nĩkĩo ndĩretana na ngahoya o mũtongoria wothe o harĩa arĩ, twambe tũrũe na mboco ici na mũcere nĩguo tũkorwo twĩna neutral ground. Tarĩu we mũthenya ũmwe ndĩrathiĩte kũndũ gwĩtagwo Kanyoni. Andũ nĩ moĩ mwanake wĩtagwo Jay Mũsumbua, mwanake ũrarĩ na gathĩna ka depression, ũkona nĩ athire akĩhĩmbĩria mũtĩ mathaa ma 120 nĩguo atetere mahaki ma boy child, no mũico wa ũhoro nĩ ũraumire mũtwe wake ũrarehe gathĩna hanini. No ũndũ ũrĩa wandurire ngoro mũno nĩ atĩ ndathi kũmũteithĩrĩria ndĩmũtware Mathare, no kĩndũ kĩa mbere rĩ, andũ arĩa marandeithia kũmũcaria rĩ, maramba kũnjĩra atĩrĩrĩ, mũtongoria, amba ũtũtigĩre kĩ cia maitho kana ambe ũtũrĩhe nĩguo tũgwethere mũndũ ũcio. Nĩ boy child twenda kũhonokia mũtũrĩre wake, no na ithuĩ nĩ tũigĩte priorities citũ mbere cia ũmbeca, tũkariganĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo humanity. Na nĩkĩo ngwendaga gũka na andũ acio nĩ mangenia mũno ayuthi arĩa me mwena ũrĩa, nĩho ngwendaga gũka gwĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, Ũkĩrĩkĩrĩria. Mũtongoria tondũ nĩ wathiĩ gũthurwo rĩ, what are the needs of your society? Andũ mambe ma understand atĩrĩrĩ, kwanyu nĩkĩ mũrenda mũteithio nĩkĩo. Ngamũria, nĩ ciringi 200 mũrenda ĩ, kana nĩ barabara mũrenda, nĩ ciringi 300 mũrenda mũheo ĩ? Ta rĩu gwitũ Gatũndũ North gũtirĩ barabara ona ĩmwe ya rami. Ta rĩu bara ĩrĩa yumĩte Thika gũthiĩ Magumu nĩ yakwamire. Tũthiĩ Gĩthobokoni gũtirĩ rami kilomita ona ĩmwe. Tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtuamba, he barabara yumĩte Kenyatta Road ĩgathiĩ Gatũndũ, ĩgathiĩ nginya Mang'u, ĩkwamĩire Gatũndũ South. Ngauria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũrahota gũkũrithania kana kũrora kĩrĩa tũrenda twĩ ta aikari a Kenya rĩ, no tũhote gũteithia andũ aitũ mũno. Ngĩrĩkĩrie mũno makĩria ngwĩre kaũndũ, thirikari ĩno ĩroka rĩ, nĩ ya mbeũ njĩthĩ, mbeũ njĩthĩ mena gĩthomo. Na nĩndĩreria aikari mũmenye atĩrĩrĩ, kũrĩa bunge rĩ, nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo kamĩtĩ. Gĩthomo kĩa mũndũ wanyu nĩkĩo gĩgatũma mũheo maendeleo kana mwage. Niĩ ndĩ engineer na nĩkĩo ũrona ngĩmera niĩ ndirahenania, na target yakwa to gũthurwo mũmbunge, nĩ thiĩ thurwo kamĩtĩ ya mabarabara because I have the academic credentials. MC amũrauga atĩ mũhe ayuthi rĩ, matikorwo na budget. Let me tell you the truth, matikorwo na budget, koguo matingĩhota gũtwarithia mabarabara na mbere, no nĩ mekwenda makũra na mũndũ wĩna gĩthomo harĩa mbere nĩguo aingĩra mbunge rĩ, akamacarĩrie mbeca moke mateithie andũ ao. Thank you, thank you, thank you. Ũcio nĩ Mathew Mũkwa, nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ kũrĩa Gatũndũ North. Ihinda-inĩ rĩrĩ, mwĩroreri, tũkwamba kũũmũka o hanini tu, nĩ tũgũcokerera tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Rebecca Wanjiru, ndĩrakuona ũrauga ũratwĩrora wĩ Gaithũrũ, kũu nĩ Gĩthũngũri, Kiambu. Nake Mzuka ndĩ araiga e Ruiru wa Talam Ruiru. Thank you, Mzuka. Florence nake me hamwe na Kennedy Kariuki. Florence e Kirinyaga, Kennedy Kariuki nake arauga e kũrĩa mwena wa Thika. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũhũmũke, nĩ tũracokereria. Mũrĩega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda, Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia, ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno, tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Mangĩinũka atĩ na nĩo tũrathiĩ kũgeithia. Ona twakinya ũtukũ tũgũkora makĩtie mwaki mathondekete. Gaturu mukwenda njĩke atĩa? Mukwenda njĩke atĩa? Ithe wa mathenge, ithe wa mathenge, horeria kĩhara. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ wateire kamweke kau, no ũmũthĩ tondũ aroka kuoya andũ anini, ndũkareke kamweke kau kore. Pause. Kwa life, knowing when to pause inaweza kuwa greatest move yako. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Wanona ndaikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ ũkamenya ndinoka ithako ni ndereba na to ndereba yaku nĩ ndereba yaku nene ndereba ya mũgithi. Wona ngĩcuha tũtinoka gũcuha. Nĩ o mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo harĩa ũguo gacũmbĩrĩ gakũrehera mũgithi proper. Nĩ o mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ tũgagũtwara nginya gacũmbĩrĩ ka mwago. Niĩ Joy wa Macaria na niĩ DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe na Friday na Friday na Friday na Nyambura maitu Yohana ihenya tucoke tũkũrehere tũtigĩcemanie nĩ tũgĩe karĩko wawa. Ndigwĩtaga baby yakwa. Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ twacokereria ikereka rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ na kũrĩ arĩa maratwandĩkĩra kũrĩa YouTube na ndũmĩrĩri nguhĩ ya 22488. Ndĩrekena mũndũ ũgwĩtwo Francis Karera arakiuga gaconi only mheshimiwa ũgwĩtwo Kamau, that's true, we don't depend on gũcina jeshi kini. Ũngĩ arakiuga mbeũ njĩthĩ tunafanya kazi na mikono yetu, we love you mhesh. Dear mama in it, good morning Inooro TV. Nĩndĩrakĩona nĩ aingĩ. Kanyoni nake arakiuga rĩ gatũndũ njĩre mũkuha huku tuna inject tunakugoja kabisa. Ndũmĩrĩri ici nĩ nyingĩ na tũgũthiĩ na mbere tũgĩciroraga. Dear mama, reke twambĩrĩrie haha harĩ we. Maita maingĩ tũkĩaria ũhoro wa ciama na mbeũ njĩthĩ, maingĩ nĩ kũhũthĩka tuona mbeũ njĩthĩ akĩhũthĩka. Nĩ tũronire kũrĩa kũraikio mahiga ti athuri na atumia maraikia, kũrĩa kũratharario mĩcemanio ta ũrĩa ũrarĩ Nyĩrĩ nĩ tũronio no mbeũ njĩthĩ marahũthĩka. Rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Rĩtana rĩakwa kwĩ mbeũ njĩthĩ nĩ wa mbere ũngĩrora maũndũ maya mothe basic, ta rĩu ayuthi acio onaga makĩrĩhwo nĩguo mathũkie kĩ na kĩ, ũkoraga mũndũ rĩngĩ nĩ mbeca atarĩ, so ũkerwo nĩ ngũkũne 2000 ũthiĩ ũthũkie mũcemanio ũrĩa, no ũkoraga even after that mũndũ ũcio acoka wamũkora ground auga niĩ wone mbeca na kũrĩhwo andũ mĩcemanio. Again nĩ ngwenda kuga itemi rĩrĩa rĩu tũrathiĩ tũkinyĩte tũrĩ ayuthi thĩinĩ wa ciama ici, ta rĩu niĩ ndĩ youth leader wa kĩama kĩa DCP na nĩ tũhetwo opportunity, na nĩ ngwenda gũcokeria mũtongoria witũ ngatho Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ ũrakorwo na rĩrĩa tũrathiĩ kũmũcerera nĩ ũraigua agĩkũria Kamau kũrĩa kwanyu rĩ nĩ atĩ ũraigua andũ nĩ athikagĩrĩria mũno. He is a very good listening leader. Nĩ endaga mũno kũigua idea ĩrĩa mũrarehe mwĩ yuthi metha-inĩ rĩ nĩ ĩrĩkũ. Ta rĩu mbere North hĩndĩ ĩno tũrarĩ kũ 3 weeks, most of the ideas iria tũrahũthĩkire nĩ ithuĩ ayuthi tũrathiaga hwainĩ tũkamwĩra mũnene haha hahana hahana, ona gwĩtuĩka nĩ gwagĩthire ũrĩa gwathire tũkĩiywo kura na maũndũ macio mothe, but most of the input ĩrĩa ĩrarĩ mbere North ĩrarĩ ya yuthi. Kũrĩa Naroko gĩtĩ kĩa Masikonde kĩradevilirwo nĩ majority of the youths, especially ayuthi arĩa marakuhĩrĩirie kũrĩa Nakuru County. So kĩama kĩa DCP nĩ kĩroya youths very serious, nĩ kĩroya idea citũ with a lot of weight, Na nĩ ũrona mũgathe nĩ aroka ground akenda mũno mũno gwĩta, na ũngĩrora ona page-inĩ yake mĩcemanio ĩrĩa mĩingĩ areka, it has a lot of youths. Nĩ arenda mũno kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ angĩkorwo nĩ mũrahota kũinainia thirikari na mũkamĩrũnga rĩ, nĩ atĩa mũngĩenda niĩ ndĩ mũtongoria wanyu rĩ, nĩkĩ mũrenda gũkorwo na input thĩinĩ wa ũtongoria wakwa? So rĩtana yakwa nĩ kũrĩ ayuthi nĩ twĩtĩkĩre kũhũthĩka wega thĩinĩ wa ciama ici, nĩ twĩtĩkĩre kũhũthĩka wega thĩinĩ wa ũtongoria, nĩ tũtige kũhũthĩka atĩ ribaro itũ nĩ ayuthi nĩo mathiaga makagũrĩrwo njohi magathiĩ gũthararia mĩcemanio, ayuthi nĩo mathiaga makamobilizwo magatwarwo okorwo nĩ State House ĩyo magetwo aspirants. So maũndũ maya nĩ tũrenda ndĩrageria kũrehe basic ya mũyuthi atĩrĩ, meciria maitũ nĩ more important, twĩna a lot of capital tũngĩ input thĩinĩ wa ũtongoria than kũhũthĩka ũru. Then mbeca ici nĩ nini mũno, ta rĩu ũkoraga nĩgetha andũ ta acio mathire gũtũhũra Sunday kanitha nĩ 305 nĩmo maramobilizwo. Rĩu ũkarora damage ĩrĩa ũreka kana ona integrity yaku ũramĩendia mbeca nini mũno. So ayuthi nĩ twĩtĩkĩre gũkorwo na price, let's have a class atĩ niĩ nĩ ndĩramenya ayuthi a kũrĩa gwakwa mao ndingĩthiĩ kũmane 500 mahũre mũtongoria ũngĩ tondũ nĩ tũracindana, no thi ndĩmete ndĩmaikarie thĩ ndĩmere atĩrĩrĩ, hei proposal ndarai atĩrĩrĩ, mũngĩkahe gĩtĩ kĩa MCA rĩ, mũrenda gũgakorwo na input ĩrĩkũ thĩinĩ wa ũtongoria wakwa ndĩ ta mũyuthi mwenzenu? So nĩ tũhambie standards citũ twĩ ta yuthi nĩgetha ona andũ aya matue seriously. Ũngĩthiĩ harĩa he mũndũ ta president, ta president kana rĩngĩ ta mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, ũngĩthiĩ kũmũhe idea ĩrĩa arona mũndũ ũyũ no tũteithanie gwetha thirikari ĩno, mũthenya ũngĩ arĩkuoyaga very serious, arĩ ona nĩ arĩkũhũragĩra. Ta rĩu nĩ atũhũragĩra akamũtũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrona Naikuru nĩ ndĩroka rĩ, what do you need, mũrenda tũbange mĩcemanio itũ atĩa? So the more tũrakorwo twĩ serious na ũtongoria, the more atongoria me igũrũ ritũ maratuoya twĩ serious. No twatuĩka atĩ tũrĩtuĩka nĩ agũthũkia mĩcemanio, arĩkũhũragĩra rũcinĩ rũu agagũikĩria 1000 2000, thiĩ ũgũrĩre anake njohi mũke mũthare. Noguo nĩguo tũtarenda, na kĩu nĩkĩo tũrabinga mũno, nĩ tũgĩe na price, nĩ tũgĩe na character njega twĩ ta youth na itĩ ici, tondũ Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũgũciona mbunge-inĩ cia 2027, especially ta rĩu kaunti itũ ya Naikuru nĩ ũgakora tondũ ayuthi aingĩ nĩ ithuĩ tũkaingĩra tũgaciga very straight, gũtirĩ ũkora ũkoneka kũu tondũ ithuĩ nginya mbara ya mwĩrĩ nĩ tũkũmahũra nĩgetha maitĩkĩre kũnderivia. Ũcio nĩ uge wa ndia mama. Tũkorwo tũgĩthiĩ he mũndũ ũgũgĩtwo John Ndegwa kuma kũrĩa Nyandarua. Tũkĩaria no tũrarora ũhoro wa ciama, parties ciramuoya na ũritũ ũrĩkũ mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ, na hihi mwĩna guoya thĩinĩ wanyu ũhoro wĩgemainie na gwakinyĩrĩra nĩ nominations? Ithuĩ tũtirĩ na guoya o wothe, na o ta ũrĩa ngwĩrire, ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩkuo kwa Mau Mau, na ithuĩ twĩ Mau Mau na ithuĩ tũtigũraga guoya. Na ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ ithuĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ciama, ithuĩ kĩama kĩrĩa tũra support nĩ kĩama kĩrĩa kĩna ideology citũ ithuĩ tũhana ta youth a Nyandarua. Na ta rĩu mũthenya wa iyo nĩ twarĩ na mũcemanio kũrĩa gwitũ engineer, na twĩka mũcemanio twarĩ mũnene mũno ũtongoretio nĩ seneta witũ gĩtungati ũgwĩtwo Methu, na nĩ twacemanirie mũcemanio wa anake na nĩ twa approachire Rigathĩ wa Gachagua, mheshimiwa mũgathe, na tũkĩmwĩra tũrenda maũndũ maitũ ma kĩnangobu matuĩke nĩ magwĩkĩrwo hamwe, na nĩgetha meciria maitũ nĩ ma yuthi tũmatware harĩa, nĩgetha nakĩo kĩama kĩrĩa gĩtĩkĩre kwa accommodate maũndũ marĩa ithuĩ tũrabatara tũhana ta yuthi. Rĩu nĩ twagĩkire ũguo na mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ agoka Sunday kũrĩa gwitũ Njabi-inĩ, kanitha-inĩ wa Catholic nĩkuo tũgathoma. Na ndĩrenda kwĩra anake magoka tondũ maũndũ marĩa matũtũmire tũkauga maũndũ macio nĩ tũrekire atĩa, nĩ twakĩmaigĩrĩire metha igũrũ mũthenya wa iyo. Ũguo ithuĩ tũhana ta mbeũ njĩthĩ a kĩnangobu, ithuĩ maũndũ-inĩ megiĩ party ĩrĩa tũrona ĩngĩkua meciria marĩa twĩ namo nĩ party ya DCP, tondũ rĩu kĩama kĩrĩa twarĩ nakĩo, kĩama iria tũkoretwo twĩ nacio, ta rĩu twĩna kĩama kĩa UDA na nĩ kĩrokĩte gwĩka ithurano kũrĩa gwitũ ici mareta ithurano cia grassroots. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Mũkĩri gũtirĩ mũndũ no maumĩrire, mũndũ ahũragĩrwo thimũ e mũciĩ akerwo tũrenda gũkũhe youth representative. Na he mwanake ũmwe hau mũrata wakwa mũno akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria nĩ arahũrĩrwo thimũ athiĩ akoe athiĩ agatuĩke mũtongoria wa youth. Niĩ akĩhũrĩra thimũ ndamũrire kũndũ kũu ndagathiĩ, tondũ ngĩririkana Gen Z kĩama gĩkĩ nĩkĩo kĩratũragĩirie anake thĩinĩ wa finance bill yarĩgĩte kũhatũka. Ngĩkĩmwĩra rĩu okorwo nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu, kĩu nĩkĩo tũronire kĩroraga anake aitũ, nĩkĩo tũronire anake aitũ matirona mawĩra. Ta rĩu kũrĩa gwitũ nĩ tũrĩ challenges imwe, tondũ ũkoraga kũrĩa ta rĩu kũrĩa gwitũ nyumĩte wodi ya Nyakĩo gũtirĩ mũndũ no ũmwe since devolution yokire 2013. Rĩu twĩna mĩaka 15, gũtirĩ mwanake ona ũmwe kũrĩa gwitũ Nyakĩo ũrutaga wĩra thĩinĩ wa county government. Nĩ kũrĩ mawĩra ma matereba, nĩ kũrĩ mawĩra ma security, ma thigari cia council, nĩ kũrĩ mawĩra marĩa mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa department ciothe. Tũtirĩ ona ũmwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wa kũrĩa gwitũ, na nĩkĩo rĩu tũracokanĩrĩra ithuĩ tũhana ta mbeũ njĩthĩ. Before twambĩte kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo party, twambe tũrehe anake arĩa aitũ na tũramahe kĩndũ gĩtagwo civic education. Nĩ ngoretwo ngĩka mĩcemanio ta ĩyo. Nĩ njĩkĩte mũcemanio kũrĩa Njogu-inĩ, nĩ ndetire anake tũgĩka mũcemanio. Nĩ njĩkĩte mũcemanio gwa Cithi, nĩ njĩkĩte mũcemanio Mũkĩri, na nĩ njĩkĩte mũcemanio Karangatha, nĩgetha andũ acio tũmarehe hamwe, meciria maitũ tũmarehe, nĩgetha mũtongoria wothe ũrĩa ũka gũtũhoya kura, ĩ tondũ to itĩ ici tũrakĩrũgama, itĩ cia MCA, nĩgetha mũtongoria wothe ũka kũhoya kura, nĩ tũkũmwĩra maũndũ marĩa maitũ ithuĩ tũrabatara. Tũrabatara maũndũ maya, tũrabatara twĩkĩrwo ũũ, tũrabatara twĩkĩre ũũ. Ta rĩu kũrĩa gwitũ ũngĩtinda ona tũngĩturĩrwo bara, tũturĩrwo bara ona ithaka rĩa atĩa, tũtirĩ na thĩna na bara. Niĩ barabara nĩ ngoretwo igĩturwo kuma hĩndĩ ĩrĩa ndemenyire. Rĩu ndĩna mĩaka 25, matũraga maugaga bara, mũndũ arũgama mũcemanio, no bara, no bara, no bara. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ barabara ici itagĩthiraga? Ĩ barabara ciragĩturwo mĩaka 25. Ũguo nĩ kukuonia atĩrĩrĩ, barabara nĩ priority, na barabara to nginya ũkorwo he nyamũ ĩtagwo vote head thĩinĩ wa kũrĩa ũguo thirikari-inĩ. Either wĩho kana ũtarĩ ho, mbeca cia bara nĩ cigũkorwo ho. No mbeca cia anake aitũ kana mawĩra ma anake aitũ, tũtionaga andũ a gũtwarĩrĩria nĩgetha tuone anake aitũ nĩ makuona mawĩra. Ũguo ithuĩ ta kũrĩa gwitũ Kinangofu na kũrĩa gwitũ mũno mwena wa Nyakĩo, nĩ tũraria mũno na tũkera anake aitũ tũkĩhoywo kura, na tũkera aciari aitũ matũteithĩrĩrie mũno, tondũ andũ aya nĩo mathuranĩte mĩaka mĩingĩ. By the way, ũrakora mũciari nĩ athuranĩte nginya mĩaka 30. Mĩaka ĩyo 30 makoretwo magĩtũcagũrĩra atongoria arĩa mataroya interest citũ tũhana ta mbeũ njĩthĩ. Nĩkĩo tũrauga tũke hamwe, mũtongoria ũrĩa tũgũthura tũkũmũikaria thĩ na aciari aitũ tũkamera, tondũ nĩ tũmũsupportete mĩaka mĩingĩ, tũgathura atongoria arĩa mũrenda. Ona ithuĩ rita rĩrĩ mũreke ona ithuĩ twambe twĩke atĩa, twambe tũmwĩre. Rĩu ngĩenda kuga ũhoro wa party nĩ atĩrĩrĩ, kĩama kĩrĩa kĩratũ accommodate ithuĩ nĩ kĩama kĩmwe tu, kĩama kĩa DCP. Na nĩkĩo ndakwĩra mũthenya wa ira twĩna mũhecimu ũgwĩtwo Senator witũ Methu, nĩ etirie anake na tũgĩikara thĩ tũramwenderia maũndũ marĩa tũrabatara gwĩka. Ta rĩu ũmũthĩ twĩna mũcemanio tũgwĩkĩra kũrĩa Njabini na mathaa-inĩ ma thaa 11 hau, nĩgetha Rigiji agĩũka ona Sunday ambe atũngane na yuthi, tũmũnengere memorandum itũ ĩrĩa tũrandĩkanĩire atĩ tũrenda woya gĩtĩ, tondũ tũgũthurĩra andũ acio na tũgũthurĩra mũno makĩria. Ithuĩ tũtikenda ũhoro wa mboco, tũtikenda ũhoro wa kũreherwo nyamũcere ũtarahĩa, tondũ rĩu ona mboco ira ũrathiĩ ũkahũthĩra mathaa 6 gũcigĩra, ũbangĩte raini ũkahũthĩra mathaa 6, wacoka wathiĩ wacihagĩra riko itirahĩa, ũrahũthĩra ona gatigiri kagima ka ngũ. Rĩu ona handũ ha gũgĩthiĩ gũkĩgĩra mboco icoke ihũthĩre ndigiri ng'ima ya ngũ ima 1500, ũcoke ũreherwo mboco itirahĩa nĩ mathaa 6 ũhũthĩrire, watikaba ũkĩgĩthire mũkawa ũkĩrĩe mbia ici na ũkĩgũre ngũ nĩ cigwĩka atĩa. Ũguo Ngwĩciria nĩ tũreka ithuĩ nĩ tũreka practical, tũke na gas tũigĩrĩre haha tuone mboco icio kana nĩ irĩhĩa, nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria twĩna ũma. No tũrĩ o hau rĩ, nĩgetha tũthiĩ gwĩkĩte rĩ, ndia mama, tũgĩtongoria mbeũ njĩthĩ rĩ, twĩna manifesto. Nĩ maũndũ marĩkũ mau makoretwo makĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ? Na mwarora mũkona atongoria arĩa makoretwo ho matikoretwo magĩka, no manifesto ĩrĩa ndĩnayo ũmũthĩ ingĩingĩra kĩrĩa ingĩrũmbũiya na he mbeũ njĩthĩ nĩ 1 2 3. Mbeũ njĩthĩ nĩ andũ amwe very simple, na solution yao nĩ hũthũ mũno. Just give them a room to grow, mahe opportunity ya gwĩka kĩrĩa mareka, mahe mawĩra, tondũ wa mbere twĩna energy, twĩna skills na twĩ willing kũruta wĩra, by the way. So mũyuthi ona ti mũndũ wa gũtinda ũmwerekereirie, aca, nĩ ũmanyite ũmonie opportunity cia wĩra. Okorwo nĩ ikundi icio makoragwo nacio, mahe capital. Okorwo nĩ anake ta nduthi, get them a car wash, matigĩre nĩ megwĩkũria. Yuthi nĩ, in fact, ona ndigagwo nĩkĩ atongoria gĩkoragwo kĩũru nao, tondũ mũyuthi ti mũndũ wa gũtinda ũbuatĩrĩire. Nĩ ũmanyitanithie hau maregistre CBO, okorwo nĩ anake 30, okorwo nĩ car wash mane, ũrĩũkaga ũkuona kĩrĩa mareka. Okorwo nĩ maũndũ ma ũrĩmi, masapoti, mahe free fertilizer, mahe mbegũ cia free, mĩgũnda nĩ megwĩkomborera. Nĩũĩ rĩu atongoria matuete magatũiga kakuni ĩngĩ ya atĩ no nginya tũmainamĩrĩre tarĩ tũkai tũnini. So kĩrĩa tũngĩka, na niĩ ndĩ ta mũtongoria wa youth, na ngũkũhe valid point, ngwĩre ta rĩu kũrĩa gwitũ rĩ, anake aingĩ nĩ arĩmi, na kũrĩa gwitũ mĩgũnda nĩ gũkomborwo ĩkomboragwo. So kĩrĩa ũrabatara andũ acio rĩ, nĩ ũmanyite, ũmenye kũrĩa ũrĩa marutagĩra mbegũ, na ti mbegũ ciothe. Mũndũ endaga o mbegũ ya rita rĩmwe ikua, agathiĩ agekũrĩria mbegũ akendelea na maica make. Masapote na fertilizer, na nĩ iheanagwo county. Ndikuga atĩ citiumaga, tũkĩonaga ikiuma. Kĩũria kĩrĩa niĩ ndigagwo nĩ rĩ, nĩkĩ itakinyagĩra andũ arĩa mabatiĩ? Tofauti ya ũguo ũrauga kũnyita mbeũ njĩthĩ na gũkorwo ũkĩmũ-support na project ĩno president areka ya Nyota, ĩna ũtiganu ũrĩkũ? Ũtiganu nĩ rĩrĩ, Nyota ĩno ndiũĩ kana nĩ ũrĩa ũramenya, no andũ gũtirĩ mbeca iramakinyĩra. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrakũhe valid point, gũtirĩ mbeca iramakinyĩra, tondũ nĩ ndĩrororia aingĩ marathiĩ ũkerwo ũkaregister, mbeca nĩ ikuma. Arĩa tũrona makĩheo hau TV-inĩ a gũbangwo acio no rĩngĩ marakiuma na kĩndũ, no aingĩ nĩ arĩa mararegister. Ona tũngĩka practical na thimũ ĩno yakwa ngĩrĩ mũyuthi, ũgũkora ngwĩrwo atĩ sijui try again later. So nĩ marageria kũ drive narrative ĩyo, tondũ nĩ maramenya siasa nĩ optics, kuonia andũ a certain image. So maronania atĩrĩrĩ, nĩ tũrasupport youth na nyamũ ici ciretwo Nyota. Mũciari ũrĩa wĩ kũrĩa ground atangĩka due diligence ya gũbuatĩrĩra ekuga nĩ ndĩronire a youth magĩteithio, but in real sense ground a youth acio gũtirĩ mbeca maramũkĩra. Na twĩna arata, mũmorie one two, ana arĩa me studio mwena ũrĩa ũngĩ, aingĩ nĩ arĩa matarona. So it's just an optic thing ĩrageria gũbangwo nĩgetha kũgĩe na image ya atĩrĩrĩ, ona president nĩoĩ the best thing nĩ kũ empower youth. No thirikari ĩno ndĩrĩ na capability wa mbere, tondũ the amount of thieving ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa thirikari nĩ maiyĩte mũno, or rather there is a lot of corruption. So matirenda mbeca iburo cikinyĩre mũyuthi ũrĩa wa kawaida. Arĩa me harĩa igũrũ no marenda gwĩbanga. So the only solution ya atongoria, mũndũ angĩenda kũrikava, oya ayuthi acio, be real, manengere mbeca okorwo nĩ kũmakũria. Ayuthi mena proposal nyingĩ mũno, a lot of proposals, na angĩ nĩ mareka innovations nyingĩ mũno. Ta rĩu kũrĩa gwitũ mao he mwanake ũcenjetie nduthi yake akamĩtua tarĩ tukutuku, yarĩ nduthi akamĩkĩra magũrũ mana na nĩ ĩrakua andũ. So meciria twĩ namo, kĩrĩa tũrenda nĩ support ya leaders, na kĩu nokĩo niĩ ndĩramatwarĩra ground. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩramera kiumĩte igũrũ. Nĩ thiĩ ground ndĩmere nĩ ngamũhe kanya kanyu ga gũkũra. Okorwo nĩ ũrĩmi, mũke mũnjĩre atĩrĩrĩ, na nĩ ũyũ ona wĩ mũtongoria, ona ũngĩkorwo ũtarĩ na idea ciothe, no ũmete idea iria megũkũhe hau ũmaterialize, ũrĩoneka tarĩ ũreciria mũno no ũrahũthĩra ayuthi arĩa tarĩ engine. So nĩ tũmahe kanya ga kwĩyaria, ga gũtũrehera proposals na ideas iria marenda kũnyitwo nacio, tondũ nĩ nyingĩ mũno. Ndirĩ mũndũ perfect, no imwe ona ndiũĩ. No moka wona mũndũ ũyũ nĩ valid, thiĩ wethe mbeca county marehere. Kwĩna department ya youth, kwĩna cia sports, kwĩna cia trade, kwĩna cia agriculture, na tũmahe tu wamethera opportunity icio na mbeca, bring them, tigana nao metware. John, na ihenya nĩ ndĩrenda tũkĩrũa ona tũkĩhũra thirikari kana tũkĩmĩnyita mbaru, tũkamba tũkarora nĩ aria ũhoro wa Nyota. Nĩ twĩrĩga kuona minister ũgwĩtwo Alfred Mutua, kwĩna project ya gwethera andũ mbeũ njĩthĩ mawĩra na gũthiĩ na mabũrũri ma nja. Kĩoneki kĩu hihi ũkĩringithania we wĩ ta mbeũ njĩthĩ ũgĩkuĩte atĩa? Kĩoneki kĩu kĩarĩ kĩega mũno, korwo nĩ gĩakinyithanĩirio ũrĩa kĩagĩrĩire. No tũronire like last 2 weeks, nĩ tũronire ũhoro ũcio ũkĩrehe thĩna mũno, gwatuĩka andũ nĩ marutire mbeca nyingĩ mũno. Anake arĩa mathiĩte arĩa makiumĩrĩte kũrĩa KICC nĩ tuonire magĩthiĩ kũria mawĩra macio, na nĩ ndĩronire my complain imwe makiuga mbeca ciao nĩ ciarĩirwo almost 100 million. Nĩ tũronire my complain rĩu makiuga okorwo gũtikĩrĩ mawĩra rĩ, magĩcokerio mbeca icio. No ndiĩ hau ũndũ ũmwe ingĩenda kuga, na anake aitũ marenda memenyerere mũno, na youth yothe harĩa yarũma ya Mount Kenya kana bũrũri witũ harĩa hothe warũma, ihinda nĩ ikinyu rĩa kwaga kũhũthĩrwo ta engine cia gũikia kura. We are not voting machines, atĩ ithuĩ wĩra witũ no kumĩra ithuĩ tũgathiĩ twaikia kura, tũkanengera andũ magathiĩ gwĩteithia na mawĩra maitũ. O toguo mũrata wakwa haha Kamau auga, icio nĩcio challenges iria ithuĩ tũratũngana nacio, ithuĩ tũhana ta youth, tondũ ayuthi aitũ ũrathiĩ ũgakora mũyuthi nĩ arĩkia gũthoma, agathiĩ akagraduate eka degree, na tũgetwo mũno, tũga celebrate, tũkamba hama na tũgakenerera mũno. No twarĩkia gwĩka ũguo, wĩcirĩtie atĩ mwanyu kana mũciari agwĩtwo nyina wa ndagĩtarĩ kana nyina wa mwarimũ, ũgakora mwana ũcio arĩkia cukuru no acoka acoka harĩa haitũ ũguo mena mũtino. Na ndĩrenda twĩjihathari mũno ithuĩ tũhana ta yuthi. Mawĩra macio rĩrĩa moneka ta macio rĩu twĩrĩgĩte kuona magĩtĩrwo yuthi, reke mawĩra macio neo thirikari tũbia tũtũ tũragiginyana. Ta rĩu na Nyota ĩno ithuĩ maratuĩka nĩ maraheo, ũkũheo ciringi icio ciraheo ngiri ngatũ nginya ngiri 25. Mbeca icio gũtirĩ ũndũ ingĩgwĩkĩra. Mbeca icio no ngĩthiĩ tũrerwo atĩ ũthiĩ ũgũre ture ũingĩre hau ya matumbĩ anga nĩ 500 na tũkekĩrwo mathabu na tũkonio ũcio nĩ ĩyo nĩ tirikĩ tũrareherwo, na nĩ kamũtego tũigĩirwo nĩgetha tuoneke tarĩ ndiru mũno ĩ harĩa mbere. But hĩndĩ ĩrĩa ndiru ĩ njega, you have to think twice, tondũ nĩ ũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, ndaheo mbeca ici, ndaheo mbeca ici ciumĩte nakũ? Mbeca ici nĩ cia World Bank. Kora andũ aya maroka ta kũrĩa gwitũ Nyakĩo magatwakĩra kĩganda na mbeca icio, magatuonia ũrĩa tũkũhota gũcenjia waru citũ, tũciongerere kĩndũ gĩtagwo tũci add value kũrĩa gwitũ. Anake aingĩ nĩ mangĩroria mawĩra kũrĩa gwitũ Nyakĩo, tondũ nĩ twakĩrwo kĩganda na mbeca icio. No ndũngĩta andũ erĩ kana atatũ. Ta rĩu gwitũ gũtirĩ, ngoretie nginya kũria kũhũra thimũ Njũrie kana kwĩ mũndũ ũhetwo mbia cia nyota. Ithuĩ tũtirĩ mũno tũrona mũndũ ũhetwo mbia cia nyota. In fact, nyota ĩrĩa maranjĩrĩte menao na magĩthiĩ kũnyua soda, mũndũ agĩkorwo na nyota yake mũhuko, ĩyo nĩyo marakĩnjĩra nĩyo nyota ĩrĩa menayo. Ũguo ithuĩ nĩ tũramaka mũno na tũkoria thirikari, onokorwo nĩ marenda gũteithĩrĩria youth aitũ, nĩ tũreherwo project iria igũtũteithia, na icio nĩ challenges iria twĩ nacio, atĩ rĩu wĩra ũrĩa youth maheagwo mũnene nĩ tiba yoka gũita mahiga hau, atĩ nĩguo mũrahũrĩrwo thimũ mumĩra macembe manyu mũthiĩ mũkaharaganie mahiga bara, na mũndũ akarũgama mbere ya andũ akauga ndĩraheire youth wĩra wa kũharagania mahiga. Ũcio tiguo wĩra ũrĩa ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrũĩrwo ithuĩ tũhana ta youth. Youth nĩ mathomete ũguo tũrabatara, na nĩguo niĩ ona ndĩmeraga twĩtĩkĩre kũnyitana hamwe, nigetha okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mawĩra manake tũhote kũrobĩ. Twathiĩ kũrĩa kwa ta kaunti ĩrĩa itũ ya Nyandarua, gwatua kwandĩkwo manas, ona kũngĩandĩkwo 25, twĩna wodi 25. Ũguo nĩtũramenya thĩinĩ wa mawĩra maya hatikwaga nasi ũmwe umĩte thĩinĩ wa wodi ĩno itũ ya Nyakĩo. No tũkoraga tũtirĩ, ũgakora mawĩra nĩ mandĩkanirwo, tũkageria kũria na by the way, ona barabara itaragwo mũno, ũkaigua mũndũ atarĩte barana, ũkaigua mũndũ atarĩte barana. Twenda tũcenjie ũguo, manjie gũtwĩra atĩrĩrĩ, mwanake wana nĩ twandĩkĩte wĩra, mwanake wana nĩ twandĩkĩte wĩra, tondũ aciari aitũ kũrĩa gwitũ nĩ merutagĩra wĩra na mokĩraga rũcinĩ tene nigetha magathi magathũkũma. Wakora mũtumia ũkĩrĩte thaa 11 agĩthiĩ kwendia iria, agathiĩ agathomithia mwana, ũgacoka mwana wake ũkamuoya ũgathiĩ ũkamũtwara bara, athiĩ akaharagania mahiga, na ti mahiga tona nĩ ta tĩri, nĩ ũkora magĩtũrehera mahiga rĩ, no tũkiuge nĩ sawa, no ũrareherwo nginya nĩ tarĩ mũnyũ. Mahiga macio matingĩ long life, mathiĩ mũno nĩ mĩeri 3, tũgacoka nyingĩ thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo wa bara. Ta rĩu ngĩenda kũrĩkia njuge atĩrĩrĩ, youth matige kũhũthĩrwo, ũrakora makĩrwo nginya nĩo makuoya dustbin cia takataka. Ta rĩu harĩa haitũ kwa haraka he kĩara kĩ hau gĩtũgiĩte mũno, kĩara kĩu gĩikaraga hau, youth aitũ atĩ nĩo metagwo mathiĩ makoe takataka ũcio matware kũrĩa ũtwaragwo. Ũguo niĩ ndĩrenda kuona to kwa haraka tu nginya Karangatha na matũra marĩa marigicĩirie kũrĩa gwitũ. Ũguo niĩ nĩ ngwenda kuga anake aitũ matige kũhenererio, na anake aitũ tuikare twĩ makini mũno. Tũmawĩra tũtũ tũretwo tũranjire gwĩtwo, mũririkane nĩ ithuĩ twaumĩrĩte bara. Rĩu nĩ ithuĩ tũracoka tũgetwo kũrĩa gwa State House, nyũmba ya icirĩro. Niĩ thikũ ici nĩndĩramaka tondũ ndĩrarigwo nginya State House ĩrathio nĩ mũndũ wothe, na nĩ wega. No before tũkinyĩte hau, twambe tũririkane harĩa tũrutĩtwo nĩ thirikari ĩno. Magĩthiĩ gũtwara raini matũhe mbia cia nyota, ũgĩthiĩ kuga harĩa tutam, ũririkane kũrĩa anake makuire nĩ ũndũ wa finance bill ĩno ĩtakĩtĩte maũndũ marĩa ithuĩ tũhana ta mbeũ njĩthĩ tũreka atĩa tũrabatara. Ũguo ona thirikari ĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe, ithuĩ nĩ tũrauga tũnyitanĩte hamwe, tũtikwenda mbia icio cia nyota, nĩ matũrehere kũrĩa gwitũ macinani, nĩ moke twakĩrwo industrial, wona marĩkia gũtwakĩra, kana moke matwakĩre computer hub, anake aitũ nĩ makũhota gũthiĩ kũu meturĩ-inĩ matoke. Rĩu nĩ twerirwo maũndũ macio mothe. Na njĩra nguhĩ ũrenda kuga mũtige kũheo thamaki, yes, muone ũrĩa mũgũtega. Ũguo nĩguo kũrĩ. Kĩti mwena ũyũ ndereti ĩrĩa ĩkĩrĩ ho ĩragĩthiĩ na mbere ona kũritũhana, nĩkĩo mũthĩ mwĩroreri ũrakĩona tũtirĩ na arĩa athure twĩtaga maita maingĩ MC. Ũmũthĩ twĩna arĩa maratetera mbeũ njĩthĩ na magĩtwĩraga nĩkĩ kĩuo mangĩenda gũkorwo o makĩmenya kana makĩneana mangĩkorwo na mweke ũyũ. Ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria tu twambe tũingĩrie, twacokereria nĩgetha tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũcemanie na Kate nĩgetha magĩtwarithie mwena ũcio ũngĩ. Matu town mwaragia nĩrĩ twavika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens, no ndagĩka 5 tu kuma Matu town, na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000, ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ, na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Rĩu nĩ karĩ tũberegeco tũmwe twa beregeco gatwathi twatheca spinal cord. Ĩyo nĩ direct spinal cord injury. Tamba ũndore, wegeria kũhorera, rora ũthiũ waku, ũmenye mũndũ akũrora nĩ arona we wĩna wagagu. Maciarwo mumbire wao weyonania. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. Kũrĩ mamagĩire kĩene ona manerwo matingĩhota. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Monaga mwana tarĩ kĩrumi, kwaga gũthiĩ na maguta kĩrumi. No ũmũthĩ magegagia aingĩ nĩ ũhoti ũrĩa makuĩte thĩinĩ wao. Society nĩ wega andũ gũkorwo compassionate. Nĩ hawa thĩ no njuge tikwĩra mũndũ ũndũ keba wĩra arutaga na hakiri ciake. Kwĩ irathi atahotaga kũingĩra no maugaga ticha siukuje, ticha tutakubeba. O mũthenya wa Aramithi nyitanĩra na niĩ Karo Kinyugo Mwaura. Ngai thĩ ndakũhete moko na agakũhe meciria mega, rutithia meciria macio wĩra. Nina furaha vile nilivyo. Kuna watu wengi ambao wanatembea lakini hawako na gari kama mimi. Hakiri mũndũ wĩ ũgĩ mũingĩ mũno. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Onjoria thoko-inĩ ya Rwai gũtigwo na hathara thutha wa Kenha kũmĩmomora. Arĩmi a mbembe na ngano Kangoja Narok gũtetia gũthũka gwa barabara. Na atwarithia a nduthi kũhithũkĩra ceceni ya Mũtonya Ruiru makĩenda kũhaka aici a nduthi moko. Nĩtwacokereria mwĩroreri tũthiĩ na mbere na ndereti itũ no ĩndĩ rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũthia tũrorete kũrĩkĩrĩria na koguo haha nĩ arĩa tuga nĩ uge wa mũthia. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ na tũkwanjĩra nawe ndagĩtarĩ Mbaĩ ũtũtarĩrie mwena ũrĩa nĩtwaiguire makĩarĩra mũno ũhoro wa Nyota program na oho tũrĩ o hau nĩtũraigire thirikari nayo ĩkiuga nĩ ĩrabanga kũgũithia magoti ma andũ arĩa mamũkagĩra ciringi 30,000 na oho arĩa mamũkagĩra gatagatĩ ga 31 gũthiĩ nginya 50 nĩ makũgũithĩrio nginya 25%. Uge waku wĩgiĩ ũhoro ũyũ ũhuana atĩa na gũthiĩ kabere tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩona rũhonge rwa kũngania magoti rũkiuga atĩ rũtirakinyanĩria kĩoneki rĩa kũngania magoti no rĩu nĩũraigua thirikari ikiuga ĩrenda kweheria magoti ma andũ amwe. Tũgũkorwo tũhuana atĩa gũthiĩ kabere ũndũ wakinyanĩrio? Nĩ wega mũno na ndagĩka ĩmwe tu ũnjĩtĩkĩrie he mũndũ wĩtagwo Mũtonga. Mũtonga nĩ amwe makoragwo na arĩmi a karati kũrĩa Mau Naroko na nĩ anjĩra he marori matatũ manyitirwo Uganda Dithemba makoragwo makĩgerania nao makĩrwo atĩ anga nĩ mathiĩ mũno atĩ kilomita iria ciathiĩ Uganda nĩ nyingĩ. Rĩu rĩ matirĩ morĩtie atongoria arĩa athure mamateithie. Thaa ici ahũrĩa me handũ mũkawa wĩtagwo Texas harĩa Naikuru nĩ hĩndĩ maracira andũ aingĩ mũno arĩa marĩmaga karati. Mũndũ ũyũ wĩtwo Ndiamawa nĩ amoĩ. Rĩu rĩ ngauria atĩrĩrĩ ma MP macio mothe ma Njoro nĩ andũ a tutam, ũcio waria haha nĩ wa tutam, governor, minister wa wonjoria wa bũrũri wa Kenya nĩ wa Naikuru. No matingĩhota gwĩka kaũndũ kanini no makamathi makahoe rũtha handũ nĩguo mateithie arĩmi ao. So that's one issue is very serious. Second rĩ ũrĩa joini mheshimiwa wĩtwo John kũheana ndũmĩrĩri citũ mũndũ wĩtwo Kĩambati wa Njora ndwaria na mwanake wake wĩtagwo Kĩambati akahurũkio maybe 14th of February kũrĩa nĩ Shamuka kũrĩa Shamuka kũrĩa gwĩtagwo Ngorika. Mũthuri ũcio nĩ tondũ marutaga wĩra na arĩa ũigua ma general macio a general a Baimungi acio othe field macio Kĩmathi. Nĩ wega kuga ũguo tondũ nĩkĩo andũ acio twĩ haha nĩ ũndũ wao. Niĩ guka orire hĩndĩ ya Mau Mau tũtiamuonire ũguo nĩwe watwaragĩra Mau Mau nyama akĩũrĩa harĩa Mũrang'a disappear tũthiĩ twamuona maĩ mathe wa mĩaka 6. So that's very emotional na nginya tũtĩye tũgathiĩ kũu ngũcokia kĩrĩa kuna ndagĩka nini mũno. Wa mbere kĩtithikĩrĩrio mũthĩ ngĩkwĩra tondũ maũndũ maya nĩ tũmoĩ. Pay ĩno ĩrarutirwo rĩ nĩ drama ya president. Endete mũno drama PR nĩ nyingĩ gũkĩra compare ũrĩa president areka na Kibaki. Kibaki ndaugire nĩ ararutĩra andũ igoti tondũ igoti two things are a must nginya America nĩ moĩ. Gĩkuũ na kũrĩha igoti no mũhaka ongo wĩ muoyo gũciarwo gĩkuũ na kũrĩha magoti. Ndekire gũ Kĩbakĩ athire akĩandandũra o mũndũ akarĩha kanyamũ kanini makĩrĩha igoti meendeire. Ũyũ na no twamenyire ithuĩ no twamenyaga ithuĩ tũkorwo tũgĩka ũhoro wa ũthuthuria nĩ twamenyaga president mwaka ũyũ wothe egũthiĩ on need ciothe nĩ ahingũrĩre maũndũ mothe ngai mũtino mũru ũngĩ happen acoke ciothe ahinge. Arenda rĩu kũrũga harĩa nĩguo amuonie atĩ nĩ amwendete. Igoti ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ti kũrenga tondũ ũkũrio atĩrĩrĩ thirikari ĩkũruta kũ mbeca no ĩkũruta kũ thiĩ ũtare mathabu kĩti mbeca iria thirikari ĩrathondeka na housing levy, you be shocked. Ndatara mathabu twaka mathabu ũthuthuria wa mbeca ici arauga nĩ arasave nĩ kĩndũ bilioni 6 bilioni 7 per month ici arauga ici per month no mbeca arathondeka na housing levy na mbia cia SHA iria daily na mbeca iria cirakwo na maũndũ mothe araka nĩ kĩndũ 50 billion. Koguo we nĩ mathabu areka akona atĩ ekũmũheneria ta thwiti atirĩ bĩo andũ mekĩtwo andũ nĩ marĩha magoti na magoti macio marute wĩra mũtigathiĩ kũhũra gũturia maru. What is happening now ũrĩa kũrathiĩ thaa ici aroya mbia ciothe kuma cia development agaikara nacio ũgoka ũgaturia maru nĩguo akũgũre ta mũmbunge. Koguo rĩ gũtirĩ gũteithia andũ mateithĩtio nĩ twĩrwo kaũndũ sustainable gũtirĩ mabũrũri mothe ma thĩ andũ manatinĩrio igoti nĩguo atĩ mũthiage kũhoya mũndũ kĩũmbe mbeca icio cioya. Wa kerĩ na ihenya mũno ũhoro wa nyota Kate andũ haha rĩ ũrĩ waigua kũ ta Kĩbakĩ tũthiĩ he Kĩbakĩ atĩ Kĩbakĩ agĩthiũrũrũka kũndũ guothe atĩ arathiĩ kũhe ayuthi mbia cia tũhũ. It can never happen. Ĩno nĩ rũni kwanja na nĩ tũkarĩha. Number 2 oya ngiri ici 50 nengera mwanake ũrĩa wĩna nduthi ũrĩa ũcĩvĩte mbia ciake nĩoe ruo rwa gũcĩva wamuongerera 50 rĩ ekũgũra nduthi ĩngĩ na nĩ agacokia mbeca icio na low interest. Twĩ hamwe ũhoro wa kũheana indo cia tũhũ gũtirĩ acokie andĩke mwanake ũrĩa ũtarĩ na experience amwandĩkae kĩbarũa acokagie mbeca. Ũũ wothe nĩ ũkombo tũronanio. President arenda atĩrĩ ngwĩre githĩ ndathiĩ ũka akinagĩrwo ndaci akinagĩrwo gũkũ guothe na anake guo bũrũri wa Kenya maheana nuthu arenda mĩeri 6 o rĩu gĩthurano kĩrakuhĩrĩria rĩ ahũre raundi ĩngĩ. Ũcio nĩ ũkombo nĩ kũhenio tũrahenio maũndũ macio mothe ti maũndũ sustainable nĩ kũnyitithio thwiti atĩ nĩguo tũmwende. Hatirĩ kĩndũ sustainable kĩ hau. Ndikĩenda kuga atĩrĩrĩ na ihenya mũno he mũndũ wanjũria kĩũria mbae wauga MP mothe ya UDA matikona itĩ matigathagwo na UDA anja atĩrĩ mangĩcoka moke DCP mũico-inĩ mwĩre ũmũthĩ raia already nĩ makĩte akunyereri a rũrĩrĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ona ti party leader ũkarĩ marega raia rĩ ĩkoria atĩrĩrĩ arĩa a Methu na arĩa angĩ othe maumĩrire makĩamua gũkuona Rigathĩ hĩndĩ ĩyo yothe matunyagwo kamĩtĩ rĩ matingĩthiĩ thabarĩ cia nja rĩ okarĩ we atĩ nĩ kũrĩa ũrarĩa rĩ nĩ oka ndagĩka mũico rĩ nĩ mũgatũngana na raia. Na finally mũtongoria witũ wa kĩama finally kũringana na mĩbango ĩrĩa twĩnayo nĩ aroka Naikuru. Na nĩ nyambe njuge pole nĩ ũndũ wa andũ a Njoro na Moro tondũ mbere mũnene ararĩ oke eika Rigathĩ wa Gachagua oke thikũ 4 nĩ etĩkĩrĩte Naikuru ona ngĩkĩra billboard kuga aroka thikũ 4 no rĩu tũrona atĩrĩrĩ reke moke me hamwe na principles cia yangi nĩguo nĩ andũ megũkinya 8 na 9 rĩu tũtingĩmaiga kũu thikũ 4 twauga atĩrĩrĩ reke tũke tũingĩre Maĩ Mahiũ mweri 27 na 28 tukanjia Friday harĩa Maĩ Mahiũ tũthiĩ Naivasha tũthiĩ Girigiri mweri ũyũ tukanjia Maĩ Mahiũ tũthiĩ Naivasha tũthiĩ Girigiri taũni tũrũgame Kikope hanini tũcoke na please nĩ ngũmũthaitha mũno andũ aitũ a Rongonoti nĩ wega tũcoke Maĩ Mahiũ tondũ twarora program ĩyo tũtingĩhota kũrũgama kũndũ guothe ona harĩa Barnabas na free area nĩguo tũrĩkĩre Kanu House hwaĩ-inĩ alafu Saturday twanjĩrĩrie Bahati na Thubukia tũkarĩkĩrie Nyahururu Saturday ya mweri 28. Andũ aitũ a Njoro na Moro na kũrĩa Soi North na kĩ gĩothe twambe tũikũrũke rita rĩrĩ nĩ tũgoka special visit nĩguo tũhote kũrĩkia mĩena ĩyo ĩngĩ yothe twekorwo twarĩkia. Koguo ũguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere na andũ meyũmĩrĩrie kĩti gũtirĩ kũndũ kũrathiĩ na gũtirĩ mũndũ ũraiya kura. Mũgĩkũyũ anjia gũikia kura kuma rũcinĩ rĩ cigatarĩrwo hau ũguo tũgacitangathĩra hau hau. Thank you, thank you. Mwĩroreri ũcio nĩ uge wa ndagĩtarĩ Peter Mbaĩ nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩbango kũrĩa kĩama-inĩ kĩa DCP na oho nĩ mũteti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Na tũkĩrĩkĩrĩria Matthew Mũkuha na etwe uge waku wa mũthia na ũtare andũ ethĩ na makĩria ũtwĩre we uge waku nĩ ũrĩkũ makĩria wona woka nĩ andũ ethĩ kũhũthĩrwo gũthararia mĩcemanio ya ateti angĩ gũthiĩ gũcogera ngũĩ uge waku nĩ ũrĩkũ? Ayuthi ndĩmwĩre na ndĩmwĩte mũthenya wa ũmũthĩ tusibleed ndio wa lead. Mutigetikire guita thakame yanyu mugithi guthararia micamanio no ni ndiramenya mwikaga uguo rimwe ni uria thirikari mutwarite no ndina wirigiriro ni njitikitie thirikari ino turathi guthondeka we have a space for you tondu tukoretwo twina misplaced priorities. Ugakoraga mbunge taru for example taru turore kundu ta Kiharu kundu kuu ni hinya wone maundu ta mau magithi na mbere niki Na nĩ wonire mũmbunge ũcio ambe athiĩ oya youth yake amba amatrain, amatrain, wacoka woka wamahe wĩra. That is a priority ona ndĩ nayo ndĩ ta mũmbunge wa Gatũ North ngĩũka kũingĩra. Nyambe njoya youth aitũ, ndĩmabundithie ũhoro wa tairo as an engineer, ndĩmabundithie ũhoro wa gũpaint manyũmba, ndĩmabundithie ũhoro wa gwaka, ũhoro wa cabros na kĩ na kĩ. Nĩ wega president, yes, nĩ arehereria ũhoro wa PE, no ndĩrahutia mũyuthi wothe harĩa arĩ Kenya ng'ima. Nĩguo tũrĩngĩrĩkĩrĩria, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, and we have an agenda, no agenda ĩrĩa twĩnayo rĩ, no ayuthi mangĩhota kũmĩ accomplish. Twĩna ũhoti, twĩna hinya na twĩna ũmenyo, twĩna exposure, na nĩkĩo ndĩrauga thirikari nĩ ĩraingĩra. There is a big place for the youths. Ngĩrĩkia mũno makĩria, andũ akwa Gatũ North, nĩ ndĩramenya tũkoretwo na thĩna mũno ũhoro wĩgiĩ barabara, ũhoro wĩgiĩ maĩ na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Na nĩkĩo ndĩrauga, wa mbere, barabara ciothe cia Gatũ North thondeke, no igũthondekwo nĩ andũ a Gatũ North. Ta rĩu thoko citũ ciothe irathondekirwo nĩ Njaruo, Ikamba na Gĩthii, andũ othe marutagwo na nja. Na inyuĩ andũ a kũrĩa gwitũ no mũhote kũruta wĩra ũcio. Nĩ tũrenda nyambe ndĩmũhe capacity training, capacity building, nĩguo na tũkiuga nĩ tũgwaka factory ici tũrenda gwaka rĩ, itigakwo nĩ andũ acio na kũrĩa nja. Ti kũrega ndĩrarega, constitution nĩ twĩtĩkĩrĩtie atĩrĩrĩ, 70% of the labor should be outsourced from the immediate society. Na tondũ nĩ njũĩ mwĩna ũhoti ũcio rĩ, na mwĩna hinya ũcio rĩ, ayuthi tabai mũthure na ndĩmuonie ũrĩa wĩra tũkũruta, na ndĩmwendete mũno. Inject mũkuha. Kate, Thank you. he mũndũ wanjũria kĩũria. Rĩkia ndagĩka ĩmwe tu. Sekondi 12. Atĩrĩrĩ, he mũndũ wanyandĩkĩra message ĩrĩa twaria ũhoro wa kazi majuu. Nĩ agent arĩa mahetwo wĩra nĩ thirikari methe yuthi mamatware majuu. Yuthi makĩona mawĩra, makĩetha visa last year July. Marĩ maheo mbeca icio ũraigua president akiuga atĩ thirikari nĩ kũmateithia 200,000 cia thabarĩ, 200,000 magacokia ici ararĩrĩria nyota-inĩ. Kuma last year yuthi 3,000 matirĩ mona mbeca icio na maitho. Nĩwanyita mara makagĩa na depression. Ũmwe nĩ areitire ha Kiambu nĩ ũndũ wanyitithirio ũkĩrwo thirikari nĩ gũgũteithia. President athiĩ akĩaragia no ma wohoro maheni nĩ currency njerũ Kenya tũtirĩ twamona mbere, maheni tumatongoria ũrahenia andũ ũkũrĩte maitho. Ũmwe nĩ areitire 3,000 manyitĩte maratathi na visa nĩ cia expired. Nĩwanyita hau ũguo, koguo rĩu itingĩhota kũmateithia. Nĩ wega tuge maũndũ macio tondũ nĩ very important na nĩ maũndũ ma kĩeha mũno maũndũ ta macio ũguo. Nĩ nderwo nĩ mũndũ thaa ici njuge ũguo. Thank you, Na nĩ thank you. very important. Ah, thank you bye. No cio nĩ cira wĩ igoti-inĩ wĩgiĩ riboti ĩyo. Na mwĩroreri, mwena ũyũ nĩguo tũgũkorwo tũgĩtirihĩra hau. Mwena ũyũ tuma na Peter Mbai, ndagĩtarĩ Peter Mbai nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩbango kũrĩa DCP, na oho nĩ tuma na Mathew Mũkuha, nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ na mũteti kuma kũrĩa Gatundu North. Ndĩrenda kũmũcokeria ngatho inyuĩ mwanyitanĩra na ithuĩ. Ndĩrona Gladys Wambuye Oman akiuga ndĩmũgeithĩrie aciari ake David Mbũrũ na Nancy Wanjirũ me kũrĩa mwena wa Nyandarua. Francis Njoroge nake araiga Nairobi ndĩmũgeithirie guka wao James Kiarie e kũrĩa mwena wa Gatundu. Nake Liz Njoki araiga ndĩmũgeithirie James Waigũrũ, ithe wao e kũrĩa Nyanyuki. Na mwĩrore, mwena ũyũ ngwamba gũtwara mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ ikua, nake ĩkorwo agĩtiriha. Ah, nĩ ngatho Kate, nĩ mũgatũtwara wega. Na he mũndũ ndona akĩnyandĩkĩra tĩra Dr. Mbae arĩrĩria ũhoro wa arĩmi a Parithiramu kuma mwena wa Naikuru nĩ maragirĩka makĩria, no nĩ tũgagĩcemania na nĩ njũĩ nĩ egũkĩigua ũhoro ũcio. Tũgĩũka mwena ũyũ, reke tũrĩkĩrĩrie tondũ mathaa nĩ magĩthiĩte biũ. Kamau, twambie nawe, kiugo gĩaku kĩa mũico tũgĩthiĩ na mbere na tũkĩrĩgĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ makoneka irebe-inĩ nĩ kĩrĩkũ? Niĩ nguga no ngwenderea gũthing'ĩrĩria tũtigĩtie mwaka ũmwe na mĩeri 7 tũkinye gĩthurano-inĩ, na atongoria a mĩtĩ-inĩ no maremwo nĩ kũruta wĩra mũingĩ, no nĩ metĩkĩre kũnyitĩrĩra, nĩ metĩkĩre gũcoka ground, nĩ metĩkĩre kũruta wĩra ihinda rĩrĩ rĩatigara. Kũrĩ ũhoro witũ wa youth, nĩ metĩkĩre gũtũ support. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Mau he polytechnic ĩkwamĩte mĩaka 8. Mau gũtirĩ polytechnic na ĩna youth makĩria ma 8,000. Polytechnic ĩyo ĩ harĩa Mathangauta, na nĩ ndakorwo ndauga a youth nĩ andũ a kũnyitĩrĩrwo hanini. Polytechnic ĩyo ĩngĩrĩkio, na marega kũrĩkia nĩ ngamĩrĩkia ikua tondũ nĩ njũĩ nĩ makahe kanya, no ngamĩrĩkia. Hau hakorwo na welding, salooning, andũ mathomithio chefing, andũ mathomithio makanika ma nduthi. Andũ acio wamahe skills ndĩmarekererie, na gũtirĩ mũyuthi mũkona akiuma mao gũthiĩ kwandamana kana gũthiĩ kũnyua njohi. Ngũmanyita ndĩmohe hau polytechnic-inĩ ĩyo, angĩ ndĩmohe mũgũnda, angĩ ndĩmohe nduthi-inĩ. Andũ acio makorwo me busy, andũ mahote gwĩka atĩ wa mũico njuge kũrĩa gwitũ itũra rĩtagwo Mũkũngũgũ thitima ĩrengetwo wiki 3, so nĩ ndahoya engineer Koech nĩwe wa Central Rift, andũ acio aitũ nĩ marorerwo thitima ciao. Na arimũ akwa a ECD mandĩkwo. Gũtirĩ mwarimũ wandĩkĩtwo wa mao ECD. Rĩu nĩ mĩaka 4 nĩ yathira, na ũcio nĩ wĩra wa county government na MCA. Nĩ metĩkĩre kũnyandĩkĩra arimũ akwa, na maremwo bado no ngoka kũmandĩkĩra. Ũndũ ũhoro ũcio ũngĩ nĩ matũthurĩre bara. Gũtirĩ bara iraturwo mao, iria iraturwo irekĩrwo coka. So nĩ metĩkĩre mao nĩ andũ maikaraga ti nyamũ, nĩ metĩkĩre gũtũrutĩra wĩra ũrĩa twamaheire. Ũndũ wa mũico nĩ tũnyihie corruption thĩinĩ wa Nakuru County. Ndaiguire he mũgũnda wĩ harĩa Njoro Kisima ũraheirwo andũ matarĩ a Njoro, na kũratuĩkĩte ũheo squatters na IDP. Na hena ũngĩ ũraheanwo kũrĩa gwitũ Rose Farm. Kũu ngũikaria andũ aitũ thĩ, gũtikaheanwo na ũkora, magatũkora kũu tũmetereire. Nĩ metĩkĩre kũgĩa na waragania, mũgũnda nĩ ũgaywo ũrĩa ũbatiĩ, okorwo nĩ squatter maheo, okorwo nĩ IDP, watho yugĩte 30% ĩheo aikari a kũu arĩa mena mabata. Na ndĩna itũra rĩrabatara mĩgũnda ĩyo rĩa harĩa rĩtagwo Bonde. Nĩ metĩkĩre gũka, nĩ moe andũ a Bonde, andũ arĩa marĩ a Bonde, no matigaturĩte andũ na nja. Ũguo njokeria andũ a mao ngatho nĩ harĩa manyitĩrĩire, ndĩmere tũrĩ o hamwe, na no ngũgĩcoka ground mandare manyonie bara ũrĩa tũgũthiĩ. Na ngeithia aciari akwa mũno, nĩ ndona me live Mr and Miss Dear Mama na mũtungatĩri wakwa wĩtagwo Reverend Kenodia. Na jeshi yakwa yothe ĩtongoretio nĩ Adeli Caspia. Ngai wa muoyo mũrathime, twĩ hamwe na mũtikona thĩna. Mũkona thĩna ndĩ thabarĩ, ingĩgakorwo ndĩ babu ndigakiuma na thabuni. Ngai wa muoyo mũrathime. Nĩ ndakena nĩ hinya ũrĩa ũrahũthĩra ũkĩaria ũkiuga andũ akwa nĩ ngamera na magwĩka nĩ ngeka. Koguo ngũkĩhoka nĩ mũrakĩrorera na mũkona tũkĩrĩ na andũ makĩrĩ na kĩoneki. He mũndũ wĩtagwo Reverend Munderu anjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. Asante. Tũthiĩ kũrĩ we mũndũ ũgwĩtwo John Ndegwa kana Gaconi. Thengiũ mũno. Kĩoneki gĩaku na uge waku wa mũthia tũkĩrĩkĩrĩria twerekeire gĩthurano kĩa mwaka 2027 nĩ kĩrĩkũ? Nĩwe thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kahinda kau ndarĩkia kuoya, na njuge 2027 kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩ ngarũgama gĩtĩ kĩa MCA wodi ĩtagwo ya Nyakĩo, na kũrĩa maitũ maugaga kaba Gaconi. Na ngĩrĩkia no kaũndũ kamwe tu ngũhutia njuge andũ aitũ matikamake, tondũ kũrĩa gwitũ tũkoretwo twĩna challenges cia thibitarĩ. Ta rĩu he mũcemanio tũrekĩte wanake maranjĩra nginya thikũ ici nĩ maretigĩra ona kũgĩa ciana, tondũ nona twakehereirio rinda mama twĩkĩreherwo rinda ng'ombe. Ũraririkana kwĩ hĩndĩ ng'ombe ciagĩthecagwo a cindano. Ũguo kĩu nĩ kĩeha twĩ nakĩo. Kĩndũ kĩrĩa ndĩramomĩrĩria nĩ njũrie thirikari ya county metĩkĩre ku upgrade thibitarĩ iria twĩ nacio, na wona maremwo nĩ tũrabatara thibitarĩ central, na kũrĩa Karangatha nĩkuo central itũ ya wodi ya Nyakĩo. Kũu niĩ ndĩna ma mathura kaba Gaconi, tondũ ndĩramenya nĩ mageka ũguo. Twakorwo twaturĩirwo, ĩyo nĩyo thibitarĩ ĩrĩa ngamba gwĩkĩra hau nĩgetha tũmĩ upgrade. Ta rĩu ithuĩ tumaga andũ aitũ maumaga kũu magathiĩ gwa Kanyua, magathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Nyayo ward, makahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, tondũ ũngĩra mũndũ wĩ barainya kana PH athiĩ thibitarĩ kũrĩa gwitũ gũgwĩtwo a Nyayo. Ũguo twĩna thĩna wa thibitarĩ, na no njũrie andũ arĩa me responsible na thibitarĩ icio metĩkĩre gũtũthondekera thibitarĩ citũ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico ngĩrĩkia, andũ aitũ a Nyakĩo, anake aitũ jeshi, na nĩ ndĩmwendete, mũtikamake. Twĩna mũcemanio toguo tũrarĩtie, na twĩna mawakiri matatũ twethete by the way, nĩgetha tũikare thĩ maũndũ marĩa tũkwandĩkanĩra mekĩrwo nginya stamp. Ta rĩu twĩna wakiri ũgwĩtwo Kĩrĩka, na mũthuri ũcio nĩ mũkũrũ no meciria nĩ methĩ. Twĩna wakiri ũgwĩtwo Thauri wa Kinyanjui, na twĩna wakiri ũgwĩtwo Nderi Deani. Acio nĩo marenda moke tũikare thĩ tũbange maũndũ marĩa tũgũteithio namo. Wa mũico ngĩrĩkia njuge boreholes cia kũrĩa gwitũ Nyakĩo nĩ tũtige kwenjerwo boreholes ingĩ nĩ county. Kwĩna borehole iria twahetwo nĩ mũkoroni, na nĩcio ciarĩ na maĩ marĩa maingĩ. Nĩ metĩkĩre gũtambia maĩ, metĩkĩre kũnyuo, metĩkĩre gwĩkĩra borehole icio macini. No nĩ twĩragĩrwo maĩ ma Central. Ithuĩ tũthiĩ ici tũtirikora ũhoro wa kwĩrĩrwo, tũrenda maũndũ marekwo na tũkamona. Ta rĩu kũrĩa gwitũ mũkĩrinjokeria World Bank ngatho by the way, onokorwo ndiũ World Bank kana magũgĩkinyĩrwo nĩ ngatho ciakwa. Hena borehole tũrenjeirwo Mũkĩri Primary nĩ kambuni ĩtagwo Froka, through World Bank na climate change. Ũguo tũramacokeria ngatho, tũkauga nĩ wega mũno, na magĩthiĩ magĩtũrora. Wa mũico hena mũirĩtu wĩho ndĩronire kũrĩa Saudi Arabia ahingĩirwo kũrĩa guo embassy. Mũirĩtu ũcio nĩ araramika mũno. Ũguo niĩ no njũrie thirikari harĩa yothe yarũma andũ aitũ metĩkĩre gũteithia mũirĩtu ũcio, etĩkĩre inũke. Jeshi ya Nyakĩo nĩ ndĩmwendete mũno, tũtũngane harĩa ũguo, aciari nĩ ndĩmwendete, na mbere iko sawa na Mungu. Ngai wa mũrathime. Nĩ ngatho mwĩroreri, ndĩrakena mũndũ ũgwĩtwo Honorable Karuri Faragwe arakiuga njĩtagwo Mũciri Karuri, ndĩ gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Faragwe rwa Biti. Andũ ethĩ nĩ meyumĩrie mahũranĩre itĩ next year na mambe moe kura. Correct. Kabisa. Mambe moe kura. Kura mbere. Na nĩ mwetĩkanĩria to IBC ĩrakiugire mweri twerekeire nĩguo gũgũkorwo na mass registration. Anake nĩ maumĩra. Tũrathiĩ ground kũma mobilize. Tũrĩthiaga nginya irabu, tũkamoithĩria kura irabu-inĩ, nĩgetha tondũ kũu rĩngĩ nĩkuo make na kanitha-inĩ makiuma, ũkagera hau ũkoya kura. Tũtigie rĩu gũkamatindĩka mathiĩ magaikie kura ground kĩrĩa gĩ gĩthurano-inĩ. Na mbeũ njĩthĩ mwagĩtindĩkĩte kanitha mũno, mũkiuga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ yamũteithirie Rĩu nĩ macoke mwerekera. nĩ tũcoke drawing board-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa tũrakena nĩ ahunjia aitũ nĩ marahotire kũbanga kanitha. Nĩ tũronire tũrareherwo ahunjia anake, na acio nĩ marahota gũtara anake aitũ mũno. Very true. Ũguo metĩkĩre kumĩra moe kura, na mũndũ ũkũremwo nĩ kumĩra, niĩ nĩ anyone kũrĩa gwitũ Nyakĩo, wangora harĩa ũngoraga njeci, nĩ mũĩ nĩ ngũkũnengera gatigiti ũthiĩ woe kĩbandĩ, nĩgetha maũndũ macio tũrĩkie. Twakinya harĩa mũico nĩ kwandĩka marĩtwa mothe bodi-inĩ, tũhure othe, tũmahũre one term, na maũndũ macio maikare meigĩte gwitũ. No methu tu, by the way, gĩtungati kĩu no kĩo ithuĩ tũrenda gĩgacoka kũrĩa gwitũ Nyandarua. Koguo Tũkũhura guothe. 31% ĩno, na nĩ ndĩrona ndagĩka ĩyo ĩmwe maci, 31% ĩno ĩratuĩkire nĩ ya mbeũ njĩthĩ, koguo nĩ tũreterera nĩma nĩ tũkũmĩona gũgĩkinya nĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ gĩa 2027. Over 26% nĩ tũ bado no tũkũmapush, tũgũtigĩrĩra othe, no influence no kĩrũhuho tũgũthondeka ĩhane ta gũikia kura wĩ mũyuthi nĩ swag, ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mũthiru. No ayuthi mendaga gũthiĩ na kĩmũ na kĩwave, so twama mobilize wega, mambe moe maikare nacio, rĩu matũtigĩre wĩra wa kũmokĩria na kũmatwara polling station, na nĩ mageka ũguo. Ngwĩciria tũkũrĩkĩtie. Thank you. Ũyũ agagĩtwo Na wĩre andũ aya mahingũrĩre wa rori, Mwangi. ũmere mahingũrĩre rori citũ cia Uganda cia maũ, waga ũguo anga nĩ Nĩ kũhingĩrwo ihingĩirwo. Macinyitĩte, tũtiramenya nĩkĩ. Nake ũyũ ũngĩ agagĩtwo Marekie John rori icio cia mikani. Ndegwa kuma kũrĩa kũndũ gũgũgĩtwo Nyandarua. Kamau nĩ ndakiuga kiumĩte kũrĩa Mau Narok. Na mũgĩkinyĩrio hau na tũgakĩhoka ũguo mwakiuga nĩ mũgũkorwo mũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ nĩguo makorwo makĩmenya maũndũ maingĩ na marĩa mabataranĩtie. IBC nĩ ĩrakiugire gũkinyĩria mwaka ũyũ gĩthurano gĩtakinyĩte nĩ megũkorwo makĩandĩkithia andũ angĩ 6.3 mirioni nĩgetha mongerere harĩ arĩa makĩandĩkithĩtie 22.1 mirioni. Koguo gũgĩkinya 2027 tũgagĩkorwo na aikia kura 28.4 mirioni. Hihi mbeũ njĩthĩ megũkorwo mongererekete igana harĩ aya 6.3 million? Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci. Tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo hau. Ngũcokerie ngatho cia mwanya kũrĩ andĩki aitũ a mohoro arĩa mathire matũũra-inĩ, arĩa matabarĩra tabarĩra na gũtigĩrĩra nĩ yakinyĩra, matongoretio nĩ Macĩ Njerũ na mũndũ gwĩtwo Karo Kĩnyugo wa Mwaũra. Na niĩ ndagĩka ĩno ngĩkorwo ngĩgũcokeria mwaro mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Kate Muthoni. Gĩa na wĩroreri mwega. Thank you, thank you muno Ikua. Na tukĩrĩkĩrĩria, ndĩrenda gũtambũra andũ atatũ anini kana anini tu arĩa magĩkorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ ndĩrona Daniel Ndirango araiga Murang'a Michuki Polytechnic, arenda ngeithĩrio aciari ake John Theuri ekũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Na oho nĩ tũrĩ na Evans Mburu ekũrĩa Gilgil Naivasha, arauga arenda kũgeithĩrio Samuel Kamau na Paul DJ. Na oho no akuga tũmũrĩrie thĩna wa maĩ kũrĩa Mburu, atĩ gũkoretwo na thĩna wa maĩ mĩeri 6. Nĩtũkũrora atongoria kũu tũmũrie thĩna nĩkĩ. Goodman nake Jimmy Goodman me hamwe na Jimmy nao maraiga me kũrĩa mwena wa Doha. Tũrĩ na eroreri kuma nja wa bũrũri o hamwe na Rosemary Shiko nake mwena wa Canada, marauga show iko sawa. Peter Mung'ara nake arauga araiga enda rugo kũu nĩ Gatundu South na Pato. Patrick Hazard nake onake nĩ araiga nĩ aratwĩrora. Nake Dave wa Wangari ekũrĩa Molo arauga tũthiĩ na mbere gũkinyĩra hau. Na Parkson Mugweru ũcio nake Air Transport kũu nĩ mwena wa Samburu, o hamwe na Shiko Nice ũcio nake e kũrĩa mwena wa Gĩthũrai. Tũkamũcokeria ngatho inyuothe mwakorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa mũthĩ, mwatwandĩkĩra ndũmĩrĩri na oho mwatũma ciũria. Ngamwendithĩria mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, mwena ũyũ nyuma na ndagĩtarĩ Bai, na oho no nyuma na Matthew e kũrĩa mwena wa kuma mwena wa Gatundu North. Ngamwendithĩria mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Kate Muthoni, ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo arakiuga etagwo Jose Tonito kuma Kiambu taũni. Arakiuga tabarĩra ĩno tũmĩthondeke ithiĩ mbeũ njĩthĩ tũkorwo tũkĩingĩra matũũra-inĩ kwarĩrĩria marĩa marakĩhutia mbeũ njĩthĩ tũtarĩ gũkũ studio, nĩgetha mone kanya marĩ aingĩ. Tũgĩkorwo tũkĩaria na arĩa magĩtwarithagia mwaro ũyũ na mbere matongoretio nĩ mũnene witũ gwĩtwo Lincoln Njogu, nĩgetha tũkĩone kũrĩa matũũra-inĩ maũndũ megũkorwo maikara atĩa, na nĩtũkũhota gũkĩamba kambĩ ĩno na tũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ, nĩtũkũmenya maũndũ maya ũrĩa megũikara. Koguo Jose 001, uge waku nĩ ndatigĩrĩra ndũnorĩra, na hau niĩ nĩho ngwĩkĩra gaturumo ga kwaria ndĩ studio mũthenya wa ũmũthĩ ya uge waku. No nĩtũgũkĩaragia twacemania hau nja. Gĩa na wĩroreri mwega. Tũkorwo tũgĩgũtiga moko-inĩ mega na mũndũ ũgwĩtwo ũmũthĩ nĩ Gathoni wĩkuo Kate, Nĩ Gathoni nĩgetha akorwo wanjĩtie. agĩtũtwara na mbere gũtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere. Ngatho cia mwanya, niĩ njĩtagwo Ikua wa Mboci na mũndũ ũgwĩtwo Kip akĩrĩ kũrĩa mwena wa studio, tũragĩkũigua kĩenda ihinda rĩega. Asante sana.